nyingi muno tukamahe muthenya wa Saturday Saturday na tugakorwo tucokanirire muno kwina minority leader Nairobi County Bishop hamwe na ithuĩ Dennis Waweru former member of parliament hamwe na ithuĩ muno twina engineer Chege hamwe na ithuĩ muno twina wa Kristi Chege twina mundu gwitwo wa Kariuki andu acio othe tunyitanite nao tuthondeke Dagoretti na tumitwarithie na mbere na nigetha tumitwarithie kuria guothe tungienda tondu Dagoretti okorwo ndũĩ ni andu aitu Dagoretti Ranjiri ni andu aitu ona Dagoretti tene yatoranirio kuma Kiambu nigetha gicokio Nairobi uguo Dagoretti ni andu aitu nikio turugamite nao nigetha tumanyitirire na nigetha itura ritu rikare wega twigaire kirathimo nao makene ni maciarire ni Saturday no eroka witete MC Kamuri na Njoroge kuma thaa 3 nginya thaa 6 aya ni umetete kana ni mekuhe mitu na matietagwo tene tondu me waneta tene magubanga guthio thoni handu hangi oko ne mitu andu maregire mitu ni magatuhene andu maregete mitu biu tika kuhora project ya guteithia andu na ne maregete mitu ndio kwanyu yana excuse ingi tondu ona gwaku ti ni wakona gitanira mutu riu andu matingiria aya ni sawa koguo ira KJ yethe kaundu kangi tondu ni acerire thina nderire KJ acenjie icera ria Ruto tondu na ground yake ti njega Waweru amutengeretie muno kana rohoro wa project cia andu othe ndeigua makiuga ni Jubilee no ni wega gukiaragia ma Njoroge andu maheo mutu tondu riu thina thirikari no ni yatwikire ya maheni atiriri Njoroge riu thiko icio na ni wega mwirage mutigage kuhumbika mutige Kennedy hani kendare andu aya hani MP wa gwaku okorwo athuritwo na UDA na haha tutirahitha ni wega tumere mapaki tene tondu ni guthie marathi agikwa munene wao niyo ni arathie ri na akahuma nginya agetagio teithio ri ikamutaramaka ni andu aria mathurirwo rita riri ati president we mwenyewe nena andu macagurirwo ni aya mokirite tene ati president no arathie gwicokeria ciuria nginya gwi ciana cia thukuru na twina andu twathurire ono ndaigua uguo andu aya mathurirwo aya turerwo mundu ta KJ mundu ta King'aro ucio ndeigua kiganwo haha kai mathurirwo meke ate na mateithie president wira na hindi ngikene ndinari hande ndakwirite undu umwe igura president korone oya acenjie icera na president he icera acenjirie na acenjie icera noguo cabinet yaguthire na wale angi marakiinuka ni marakiinukire na tukade igwa ni maraheirwo kawira hii gako hata takuria ndeigwa no hata hata waro naguo na aketaguo koguo andu ni magerie gucoka mucie na tikwenda andu marenda president thengi merero president akoragio atiriri urathie kwariria ciana wina andu athurire riu guka hakunjira ati anga MP wa gwaku ni ekaga anga MP wa gwaku anga ni ateithagia thirikari marekereirie Ruto wira makarekereria Gachagua wira nginya magathie gukomba Raila uteithio aya inje iteithia powerful irane ano meroreire na udeigwa no mutu maraheana ona muigaida yake garuria rumba na igaru thina ti mutu riu ri netutie kwaria maheni na twarie ma na muthikiririe ground ti njega muthuri uyu okorwe na thina na KJ ri augire hahe na thina na KJ ni hatire handu ndagweta KJ miari-ini yakwa na hatire ndare handu ndare mubunge wa Dagoretti South na UDA riu okorwo ena Dagoretti South one my brother tutigocira guo Njoroge tutigecira guo Njoroge okorwo wina thina na KJ uge ni ndi hatire handu ndagweta KJ ndũngĩheana mũtu tiga KJ riu ri tondu ithuĩ mbeca citũ nĩ mahuti ithuĩ tũtingĩheana we tiga tondu ithuĩ tũtingĩheana ndaigua tarĩ Waweru wagweta akĩrĩ Waweru ndagweta riu okorwo we wina igue we okorwo wina thina na KJ uga okorwo wina thina na UDA uga riu getwa muthenya waku ũkĩheane thina waku na MP ithuĩ tiga gũtũingĩrĩria mbara-inĩ icio ciaku ithuĩ tiga gũtũingĩrĩria mbara-inĩ icio ciaku okorwo wina thina aya aca riu ni tukwira Njoroge ahone Njoroge abohone ni wega ngumenyithio thaici yes na unyitio u no kohe andu renda guthi kuoya runi uthi woe runi ngweci gukwira thirikari iria ikuo ni ya UDA na ni guthie
nginya 2027 na tondu ithuĩ bata witũ mũno na waigua nĩ ndĩngĩti nĩ akĩrĩma tondũ wambĩra kwaria cia Gĩthũrai na nyũmba ĩyo nĩ mũrariti mũroki we no kũhĩtũka kũhĩtũkĩire kũu thirikari yatũ nĩyo Kennedy nĩ ya UDA na president witũ nĩ Ruto na deputy president nĩ Rigathi wa Gachagua na Gachagua mũkenu kĩrĩma gĩ sawa na nĩ kwega na nĩ tũrona kũrĩa matinda State House tũrona Gachagua nginya ona aria ciugo njega muno riu Gachagua ithuĩ megwĩtĩtwo nũ ndũtambũrũkie menyatirĩre wothe kũrĩ ũmũthĩ nĩ wang'ara na nĩ ameng'ara atĩrĩrĩ njoro na nĩ Afrika ng'ima Jubilee mwera kĩonire mũtirĩ handũ mũrĩ nĩ thiru nĩ mũtongoria wanyu na mĩcemanio mũthiaga rĩ twamonirio rito rĩmwe ũrĩa mwathiĩte harĩa wabici rĩrĩa mwathiaga kwĩra borithi ngatia tũtirĩ tuona Uhuru wayũka hau tondũ Uhuru nĩ amenyire rĩu ũguo rĩ thirikari ya Jubilee nĩ eherire rĩu tuna thirikari ya UDA ya William Ruto Gĩthũrai Njoroge rĩ tigana na Gĩthũrai nĩ kwega kaũndũ karĩa Gĩthũrai nĩ kaũndũ kanini mũno nĩ harĩa nĩ garage harĩa ĩgaturagĩrwo ngari Gĩthũrai stage rĩ hako handũ mendaga gwa kũhoya na ngabana ndaragĩũkĩte goka gatetwo andũ a Kenya andũ marambia kũngania kĩ marĩtwa ma IPC MCA na niĩ rĩ tondũ andũ nĩ maratuĩra patron rĩ rĩu ũraria maũndũ ngĩ ũtaramenya nĩguo gwĩta gĩsto patron wa Gĩthũrai business community nĩgetha andũ acio makanika ciothe rĩ acio maturaga ngari rĩ na andũ acio maigĩte mawĩra kwa ibanda rĩ na yangĩ othe tũmanyithanie na thoko nĩgetha rĩrĩ hatikagĩe mũndũ ũgakũmaheria hau tondũ gũtirĩ kũndũ megũthi makanika gũtirĩ kũndũ megũthi andũ arĩa matingĩrehwo hau nĩ ũndũ wa andũ arĩa matingĩrehwo hau andũ 800 mehere tuna makanika makĩria 800 tuna Njoroge amba ũhorere nĩ nyũmba yoyo nĩ mũrari Njoroge we no kũhĩtũkĩra gũkũhe kanya rĩu niĩ rĩ andiũ nĩ kĩ andũ a Jubilee mũkoragwo na haro ũguo wa kĩoni meharo nyingĩ mũno Njoroge horera please na mũmenye kuocara Jubilee yanyu nĩ gũcoka kũrĩ ene nĩ Wanjiru wa Chege nĩ kwa gĩtĩ Wanjiru wa Chege ramũgia kega maitũ wa county rĩu gathĩna karĩa gĩkũ Gĩthũrai rĩ no igwana gathĩna kake andũ a biacara andũ acio harĩa makanika rĩ makoragwo haha ũguo highway na kũu nĩ gwa Keniha okorwo nĩ ĩrenda gũdevelop kwao rĩ kwĩ mũtaratara wa Keniha yũke yuge nĩ barenda kwaramia kana nĩ atĩa no rĩu okorwo nĩ mũndũ ũngĩ okaga gũtuo developer hau private developer rĩ ndangĩkĩeheria andũ kĩguo makanika mathiĩ na mbere na kũruta wĩra gũtirĩ mũndũ ũkũmeheria no ko kũndũ gatuĩka ũkameherio rĩ gũkagerwo gacĩra karĩa kagĩrĩire no hatikahũrwo siasa na MC arekũruta wĩra mĩaka yake 3 ĩthire arĩkia mĩaka 3 yake ĩthire rĩ twĩkuona ithuĩ tũikarĩre ite icio na ithuĩ tũtindĩke na hau hangĩ kĩguo ona signature icio ũyũ na nĩ ngũgeria mũno nĩ ngũmarĩria ndĩmere macoke thĩ tũtikũ impeach mũndũ tondũ nĩ athurirwo arĩkie mĩaka yake igana 5 tũtikambie gũcokia maũndũ tũcoke tondũ ona ngabana ndokĩte hau ũguo rĩ na Wamatangi nĩ araruta wĩra thikũ ici nĩ njũĩ ũrĩa no arĩ mũhũra no ariuga nĩ atigĩte kũndũ kũmwe ndararuta wĩra na Njoroge no arĩ hũra Wamatangi no rĩrĩ nĩ araruta wĩra Wamatangi kĩoguo rĩ tondũ andũ acio marĩ nĩ Wamatangi nĩ ngabana wa kũu ũguo rĩ ũcio nĩ ũhoro ũkũrorwo na ũthire na makanika gũtirĩ kũndũ megũthi nĩ mamenye nĩ mararuta wĩra nĩ maturĩre ngari hau ona ngari cia Kenya nyona ciathũka rĩngĩ igĩthondekerwo hau kĩo gũtirĩ kũndũ megũthiĩ kĩu nĩ kaũndũ tũkũnina Njoroge Gĩthũrai kwĩna thayũ weka wega nĩ watherio na nĩ weka nĩ watheria accusation ĩyo ya Njoroge ona microphone yaku ĩyo Njoroge rĩu nĩ ũkũhorera kidogo ngũtwarithie na mũtaratara matiraigua reke ngũtware arĩ niĩ Njoroge kaũndũ kahũthũ mũno ũyũ nĩ atheria accusation yaku atĩ ndarĩ na fomu ya Gĩthũrai na nĩ watheria ũhoro ũcio maratathi marĩtwa nĩ monganie no ti kũndũ megũthi nĩ ngũkũhe kanya Njoroge please o kahora sawa ndũraiguĩka amba ũhorere areciria kũgucia microphone ya mũndũ Wachira tatheria hau Njoroge agweta ũhoro wa KJ hatirĩ handũ arokĩra na igongona ritũ rĩa Saturday na nĩ ndauga ũguo na ndauga igongona rĩrĩ ritũ rĩa Saturday nĩ rĩa andũ a Dagoretti tũkanyitana tũkauga nĩ tũkũ appreciate aciari aitũ rĩu ũngĩtwĩra tũtigathiĩ kũhe aciari aitũ mĩtu rĩu nĩ ta gũtwĩra hĩndĩ ya Christmas yakinya tũtikainũkage kwĩra aciari aitũ nĩ thengio na nĩ gũtũte ũratũte nĩgetha tũtikone irathimo nĩgetha we wĩonere irathimo wĩ wiki wĩtũrĩre gũkũ thĩ ũguo ithuĩ tũnyitanĩte aciana cia Dagoretti na ndagweta Dennis Wawerũ hamwe na ithuĩ ndagweta minority leader wa Nairobi County Assembly etagwo Anthony Kĩrago hamwe na ithuĩ ndagweta
engineer Chege hamwe na ithuĩ, ndagweta wakiri Steve Bogwe hamwe na ithuĩ, na ndagweta wakiri Kariuki, na ndagweta mũndũ ũngĩ wĩtagwo Honorable Wakava wa hamwe na ithuĩ, na handũ hau hothe hatirĩ handũ ndagweta UDA na hatirĩ handũ ndagweta KJ. Nĩwanyita Kennedy? Ũguo rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ andagũrĩti, andũ matarĩ na maũndũ maingĩ, na tũtireka ũguo tondũ wa campaign nĩ siasa ĩrĩkũ ĩkuo, nĩ siasa ĩrĩkũ ĩkuo, na project ĩyo twamĩambirie 2016 arĩ 2016 na tũkoretwo tũkĩmĩtwarithia tondũ ithuĩ ngoro-inĩ citũ cieriragĩria na cianyotagĩra gũikaraga thĩ na aciari acio aitũ magatũhe kĩrathimo na ithuĩ tũkamahe kĩrĩa tũthũkũmĩte matukũ mau mothe. Ũguo ithuĩ ngumo na ũgoci nĩ cia Ngai, na maũndũ mau mothe tũrameka nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa gĩtĩo gĩa kũraitũ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa marĩrĩaga kanyamũ kau tũramahe magatũtigĩra kĩrathimo, tondũ no mũhaka twethe irathimo ona twakorwo tũrĩ anini na twĩna hinya. Ũguo no mũhaka twethe irathimo. Ũguo angĩkorwo he mũndũ wĩna mbara na mũndũ ũngĩ o wothe umwĩte mũthenya wake arũe mbara ĩyo na andũ acio ararũa nao, no ithuĩ tũtirĩ na mbara na mũndũ o wothe. Na mũmbunge actually mũmbunge wa Dagoretti South Honorable John KJ Kiari nĩ mũndũ ũhete gĩtĩo mũno na ngamũtĩa na ndingĩmũruma na ndingĩmũtengũra tondũ nĩ aheirwo mandate nĩ andũ a Dagoretti South gũtongoria Dagoretti South nginya 2027. Okay, thank you. Ũguo no mũhaka tũige itĩo ona tũkĩra na maũndũ marĩa mothe tũrete, no mũhaka tũige itĩo. No rĩu andũ aya aitũ a Jubilee mauma mwena ũrĩa warĩ wa kĩrĩkanĩro rĩ, mathi mwena ũrĩa wa Raila rĩ, manyitana na andũ arĩa Azimio rĩ, rĩu mahanire ta andũ a Azimio. Nĩkĩo ũrona rĩu ona ũngĩaria matingĩkũigua, ona ũngĩmera andũ rĩu ona ndamona mũthenya ũngĩ na thuburia mĩtwe karigwo rĩu Mount Kenya rĩ, nĩ kũrĩ wona mũgĩkũyũ mũthuri mũgĩkũyũ ekĩrĩte thuburia mũtwe. Rĩu nĩkĩo mwanake ũyũ twĩ haha nja ngũmwĩraga kĩrĩma nĩ gĩathirire mĩtĩ ĩmuoyo gĩatigarire mahiga. MC Kamudi ngũmwĩraga twĩ haha nja kĩrĩma nĩ gĩathirire mĩtĩ ĩmuoyo gĩtigarĩte mahiga na mbarabu. Rĩu ũhoro wa kĩrĩma nĩ gĩathirire, rĩu tigarĩte mahiga na mbarabu. Rĩu aya mangĩambata kũu no gũkua mangĩkuĩra kũu tondũ no mbarabu ĩtigarĩte. Nĩmo gũcithĩkĩria ndongoria rĩ niĩ ũigaga no ekwaria nĩ sawa sawa. Njoroge Njoroge reke ndute wĩra wakwa ndongorie na ngorwo ta mũndũ ũrĩa ekwaria na twĩ live thĩinĩ wa Facebook, andũ no maingĩre hau nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho korwo ũcio nĩguo mũtaratara mwenaguo, tondũ niĩ ngũnyitĩte nĩ ũhoro wa thirikari ya maheni, thirikari ĩno ĩtareka maũndũ marĩa matarakenia mwananchi. Ngũĩ me hau, no rĩrĩa ndaigua Dennis hau na ndaigua hatirĩ mũndũ wa UDA wĩ hau, kuona ngagĩũka thiĩ na ceretithĩtie kuota. Ona ni ndĩ wa UDA mwenyewe, ndĩ wa UDA na supporter wa mbere wa William Ruto, ndĩ wa UDA na supporter mbere wa mbere na twarĩkia nĩ tũgũthiĩ na event ĩyo Dagoretti nĩ andũ a Dagoretti, ti ya siasa kana ti yake. Ithe ndwaigua Dennis ho, ithe ndwaigua nani ndĩho, ti ya siasa, nĩ andũ a Dagoretti. Dennis hau ũguo eheria maũndũ ma siasa. Koguo rĩ, wa mbere congrats mũraruta wĩra mwega na kũrĩa kũngĩ guothe nginya gwa Kamudi rĩ gũthiĩ ũguo nĩ sawa sawa. Yes. Nĩ tũgũthiĩ wega kweli. Andũ aya UDA ti kwenda marenda nĩkĩo ona magĩtebeba ũguo matirĩ maranyita raini. Tareke ngũrie tondũ nĩ ũrateng'era na ũkanegena mũno. Ũraria ũhoro wa Azimio ĩrĩkũ na thaa ici Martha Wangari wa Karua nĩ eherire, mũhana ta mwĩheho-inĩ mwĩna Kalonzo na Kĩoni. Nĩ Azimio ĩrĩkũ mũraria ũhoro wayo na thĩinĩ wa thirikari? Ngũcokeria reke ngwĩre thaa ici okorwo gwĩ kĩama strong kana angĩkorwo kwĩ mũngano strong nĩ mwena wa Azimio. Ndũĩ Mount Kenya thaa ici nginya aya mararia haha korwo nĩ akĩrĩma Mount Kenya yothe ĩ opposition. Thaa ici thiĩ ũgwete UDA handũ kana wĩkĩre kanyamũ ka UDA mũndũ arathiĩ aurĩtie kũhenania. Kaĩ Kennedy ũtũire kũhena wĩ mũndũ wa macinani. Ũguo nĩguo kũrĩ, na angĩkorwo thimũ no ihũrwo haha kana message iria kwandĩkwo hau nĩ ũkũigua andũ othe nĩ maimire UDA yaremwo nĩ wĩra. Nĩkĩo ũronire nginya metia backup na kũrĩa guothe kũraremete baba nĩ ũraneirwo stake, baba araneirwo stake. Na nĩmona kuma Raila aingĩra thirikari-inĩ na aingĩra na strikers arĩa araingĩrire nao, bũrũri nĩ ũhorerete agency ndĩraria tondũ rĩu maũndũ nĩ marathiĩ wega. Mount Kenya gũtirĩ mũndũ ũraria tiga no kuria tũrakĩiguĩrĩire thaa nakeo handũ arĩkĩhataga ũguo na kũbangabanga tũtĩ ũguo. Tondũ nĩakĩonio nĩ awathiĩ handũ no kuga nĩ abutirwo kũrĩra, awathiĩ handũ Gachagua arakĩaria na Raila. Nonire nginya kuria agĩthiĩ kwa Raila mũciĩ
kumuria hika no akione handu kuria rake aririo ne baba na maundu maragithondekwo riu thaici mararoka kwa baba Rosine Kennedy okorwo ndui Kennedy tutigwitikiria thaici mararoka kwi baba thaici utari na baba gutiri giti ungiona na nikio ngukwirite from the beginning mundu wothe mwitigiri Ngai utahutagia kindu kia mundu ndoragira na nikio wonaga nikio wonaga Raila to ni etigirite Ngai na ndahutagia kindu kia mundu Raila hindi ciothe thirikari ingibomo ni etagwo nigetha ateithiririe thirikari hindi ya Moi ni etirwo Kibaki akimwita Uhuru ni amwita ni maikara thi ona niwe wahuma tene tondu riu ona hindi ya Uhuru eta Raila maikara thi gutiri giti Uhuru aheire Raila no riu uyu amuheire stake yothe aya aria maratigirwo maratigirwo tumaguru matu na mutwe koguo riu hatire mundu taramenya the fact remain ni atiriri Mount Kenya yothe e opposition aya MC Kamudi no horere akiaria oguo ahore na uhorere Njoroge tondu hena gathina mwinako tondu riu mureciria mwina Kalonzo mucio kangu murathie no wega Kalonzo akiri muruthi niguo murakiona no ni muruthi tari magego hau hatia opposition mwinayo kurai mai na ndiri na no tuke muthikiriria mwarike minyonyo mukainuka ona muthe no mugucabanitie mwakiarira mwakiaria na no wega tondu magite nginya striker riu maria mwanake na handaguriti niwe maragucio neke hau tago Babu Owino Raila ucio urari horo wake kuma ndagika ino nigwenda ngwire Raila ne heire siasa cia Kenya na ithuothe no igwire nginya munene witu wa Kirima mutongoria witu ena muthegi wa utongoria betagwo Rigiji no cio niwe munene witu ni augire wega ithuothe tondu athigagiria ground twina good will na Raila athie oe giti kia AU kiguo Raila ne umite ru siasa ici cianyu cia guku cia Jubilee athi gwetha giti kia AU kiguo ni wega Njoroge umenye ru Raila ucio urauga ati wanyua ngaki ni guthia thiete andu acio marahirwo wira ni andu ogi na ni a Kenya yes ni gwenda weherie mentality yo mukoretwo muno andu a Jubilee tauni ndi wa Kirima ndingiuma Kirima no John Badirahirwo giria ndirahirwo turaceri to ni ahirwo mbeca ri ena oigiriki wa ukorwo mbeca-ini tukamuthuthuria mathomo make ni mwega kana maheni niguo mundu ucio urahirwo na ngararutirwo Yugoslavia abana na ngararutirwo Ganda arutirwo ni Mukenya oiko ni Mukenya goka ri na othi yake akioya mumo wake wa kuingira wabici araugire ni atuika mutari na muteithiriria wa president ri oka na Azimio ucio riu arutira thirikari thaici turaria nawe oguo ri finance bill tugane njuru ri badi ni augire no nginya maundu mahumwe mega hau marorwo ciugo icio ni aritie okorwo ni hasura fadere jwe nduri wariha we uri mwa 19 million matarariha we Njoroge uri mwa wale matarihite baba ucio augire mutikarihe opara nyaroka araugire atiriri mbeca icio ni gugwetho system ya gucikinyira kiguo wiharirie kuriha mbeca icio cia hasura fadi ureke andu amakombithio aria maenda gukura tondu ni andu a Jubilee mutirenda andu makure mwenda gucokia andu thutha nikio muratwemecamani tugucokanira riu twakuhingica andu no riu uguo ni kuragirire thina witu hari urari hindi iria kurahanaga tarigathienda gati guikio kwenda kuna kuu no riri president iracuthiriria aroko na ke ground arathikira igwatira titheru Rigiji ni athikagiriria ground aria manegena guku aigua makenegena makihura githuri ni wega kuigua makiaria riu makirite macoketie kiria gatagati ka maguru riu Njoroge ona wetikira coka mwena uyu menye riu ri bururi wa Kenya ri ni uroire riri mwerekera mweru na mwerekera mugeni na riu uguo ti undu ngi ni wira urarutwo na no nginya kwa mbeca icio we urihe ugukinyirwo nginya hau thimu-ini yaku uyu waigua kinegena riu Jubilee mekwenda mohige ni ndona riu makigerageria kuona ringi ni magiria kugucia ta wa mucomba no wega gucaniai no ni atiriri inyuĩ no rũgoro kanini gatarĩ ũgarũku ona mũnini kangĩrehe na twĩnawe kene ndarĩ tũrĩũkaga oro haha rĩrĩa ũkona he kũndũ matũtwara ũkanjĩra ndaririe maheni na tware kĩu bengi no heo mbeca gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ Wachira Rigathi akiugĩte nĩ agũkorwo maitho gũtikagĩa na andũ mekũingĩra State House ũgacoka gwathiĩ atĩa Rigathi witũ aukiugĩte atĩ nĩ ekũiga mĩtego na ndĩna marigathi nĩ akĩigire mĩtego no rĩu ngwĩciria Rigathi athiĩ ekũiga mĩtego na mũndũ ũrĩa ũkĩmĩrĩte tondũ gũkĩragwo ũngĩmĩetha no mĩrĩte ndũngĩkĩmĩona no kwagĩthire kũiga mĩtego na mũndũ ũngĩ
oria makimuonagia kuria gukiiga mitego o acio mamuonire kuria guiga mitego makirehe baba magikimuonia haha hena mutego gera haha riu ri uhoro ucio wothe ni uhoro wari attached na siasa ino ya kawaida na we attached na siasa ino ya kawaida ri uguo ni kuga atiriri ati hindi iyo ugaga uguo ri uhoro wa siasa ya bururi kana ya Mount Kenya kana ya kundu kuri bururi uyu witu wothe ri uguo niguo yahanaga no siasa Kennedy ni cenjagia no tukuyu maundu muthenya uyu ugakora ugakoma tariwa Moses Kuria makomire me mawaziri magiukira matari mawaziri kana magiukira me mawaziri gugituka matire mawaziri tondu siasa niguo ekoragwo ya riu mundu ugwitwo Gachagua undu uria munene thaici angika undu uria munene na mabata thaici angika no gu support president ginya miaka ya president ya kwehera igikinye 2032 kana 2027 tondu riu mau ni matua magatuo ni citizens ya Kenya na no na andu aria makoragwo na guku nja tukurufu-ini handu to WhatsApp group makauga ng'ani ndagacagurwo guku most rio na ungirora andu acio matithuranaga tondu makoragwo me busy vara makiuga ng'ani ndagathurwo guku riu ri undu uria munene mundu gwitwo William Rigathi angika tha ici no asupportire mundu gwitwo president nigetha Mount Kenya tutiga profile tondu twa profile tugwikirwo opposition maundu maria mothe mega twerirwo 2022 tugika campaign tutikamona ugu kiria andu a Mount Kenya mangika matongoretio ni Rigathi ni ma support president William Ruto uhoro cio thie na mbere na wiro thie na mbere na kurutwo ginya 2027 kana 2032 no tha ici tungeje kuhana ta tukurehe rebellion kana ta tukurehe uregani thiini wa thirikari ino umenye Raila riu na andu ake aothe a Nyanza na Western umenye Nyanza na Western yothe riu thirikari nene na gutire kundu mangithi riu tungehana ta tuku ona riu mundu gwitwo William Ruto ha tha ici ithu andu a Mount Kenya no tumuthaithire akire na support riu iria angienda no anyita na riu tondu ena support iria angienda ginya Mount Kenya thaici no tumuthaithire no tungihana ta tukuruta gabunjo hanini uguo tugu profile tutwarwo opposition na maundu maria mothe twerirwo hindi ya ithurano twage gukamona na maitho tuteinya tutengeretie inya no ni tene muno thaici ni tene muno gisiasa ni tene muno kwaje kuhura William Ruto gisiasa ni tene muno William Ruto kwaje guthogothwo ni andu a Mount Kenya ni tene muno gisiasa andu acio othe maraigwa matiganĩire no ria William Ruto atwathire thirikari kana thogothwo ndu riu ni uhoro wa gugikorwo ati tondu riu andu a Mount Kenya maroiga atiriri Ruto no aramathogotha ningi we no igari andu a Mount Kenya ni marathogotha Ruto gutire kindu ta kiu uguo na no ngwire umuthi uyu Kennedy tondu wi mutangathi ona wethe clip one mwe wanaigua William Ruto akiattack kana andu ake makiattack andu a Mount Kenya in general gutire handu ngeigua na hanini kwina andu makoretwo magithogotha mundu gwitwo William Ruto kuma Mount Kenya na nikio ndakwira atiriri thaisi haria turugamire ithui no twinyihirie na twenyihie tweterere miaka 5 ethire tumenye ura tugeka okorwo ithu ni tukona namba njiganu ri tugicenjie president 2027 okorwo tutikorwo na namba njiganu ri tukinyihie tondu William Ruto thaisi na Raila uguo ni kuga ena Nyanza na ena Western yothe na ena Coast tondu ni ararehire ginya Njoho uguo ithu andu a Mount Kenya tungitia ri tuhane ta turenda kumuthogotha ri gwi undu atangika guturi undu atangika undu umenye undu uria muru muno na ithu andu a Mount Kenya mundu gwitwo Kennedy umenye undu uria muru muno na andu a Mount Kenya ni ati ithu tutikagia mahiga ona tungiaga kuiganira atia tutingimira bara tugaikie mahiga Raila ni aruraga ngoma akaumira guku bara na akarugamia ginya biathara tauni ithu no tumira tugaikie mahiga abana tutige biathara citu adama mahinge nduka cia wate tugaikie mahiga tauni tutingiikia uguo tuguthi na mbere kuhinyiririo tondu ithu turi andu agima andu a Mount Kenya ni andu civilized matingiumira bara uguo nikio ndauga atiriri Kennedy haria turi thaici ithu andu a Mount Kenya no twinyihirie tucoke thutha wa president tumusupport arikie tamu yake ya miaka 5 ginya 2027 okorwo hihi atongoria itu kana okorwo hihi ithui ni turaigua ati twina numbers iria njiganu cingĩingĩria mundu atuike president against Western Mombasa na Rift Valley tugike uria tukenda hindi iyo but as at now ni tene muno kwanza kuruithia William Ruto
na andũ a Mount Kenya nĩ tene mũno tondũ nĩ tũkũrĩra hau gatagatä-inĩ. Alright. Kana rejetekeria njĩra wa cira tuthi break hanini nĩ ũkũmwĩra kidogo tu dakika cigana o igĩrĩ break kidogo githĩ tiguo mũthuri ũyũ nĩ arĩa ciugo njega mũno o dakika ĩmwe ndagĩka rĩrĩ tuthi break tũcokererie ũnjokerie nĩgetha mũthuri ũyũ nĩ arĩa ciugo njega mũno. Alright. Na rĩu nĩ ndanjia ningĩ kũigua tha makĩria. Okay. Yes. Thank you. Acio nĩ ahotani gatagati ka arĩa makorwo makĩamũkĩra mbeca harĩa star 416 hash. Oi. Star 416 hash ahotani eta mũndũ gwĩtwo Peter Junge, kwĩna Chris Pie Kagũnda, Jacinta Waruingĩ, mũndũ gwĩtwo Faru, John David Herna Miri Center, Cecilia Charity, Elijah Margaret, mũndũ gwĩtwo Rufus na Esther na Boniface Richard na Veronica na Mary nĩ gatagati ka andũ arĩa makorwo makĩamũkĩra mbeca harĩ star 416 hash. No ririkane thaa 4:30 kwĩna mbeca na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũreka we wĩkĩra thaa ici kwĩna mbeca harĩ star 416 hash. Ũreka atĩa? Ũroya thimũ yaku ĩkambambe kana smartphone wĩkĩre star 416 hash ũcagũre namba yaku ya mũnyaka gatagati ka namba ĩmwe nginya namba 7. Box icio ciothe ciĩna mbeca nĩ kũrĩ na ka box kana ngiri 3, ngiri 15, ngiri 10, ngiri 130, ngiri 45, ngiri 75. Icio nĩ ciaku ngiri 80 na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũrekĩra star 416 hash ũcagũre namba yaku ya mũnyaka gatagati ka namba ĩmwe nginya namba 7. Ũrarĩ kwa mbeca cigana? O 50 peke yake, 50 peke yake harĩa star 416 hash ũcagũre namba yaku ya mũnyaka gĩcokereria. Actually tuthi na mbere na debate itu ya muthenya wa umuthi thaa ici ekamukonji thaa 4 cia utuko na dakika cigana 18. Kamukuji no nĩ kũrĩ mũndũ ũtuaga itua atĩ ndigatũra na mathirĩ rĩngĩ. Thirikari ya Kenya Kwanza thutha wa President William macio nĩmo matua marĩa tuĩte. Yes. Atĩ tũtingĩtũra bũrũri tũkombaga no twĩciria atĩrĩrĩ tũngĩgarũrania mũbira ũyũ twĩikarie twakorwo nĩ tũgũkomba rĩ tutige gũkomba indo-inĩ iria tũhũthagĩra kaingĩ. Yes. Tũkombe nĩgetha tu invest. Kamukuji ugani urona andu mathia makoya roni wauma roni ugathii ukaingira nduka ĩrĩa nene biũ ya nguo Two Rivers ukagũra nguo na nĩ roni. Ukauma hau ukaingira nduka ĩngĩ ya thimũ ukagũra gĩthimũ kĩa goro. Ukauma hau ukarĩkĩrĩria kũrĩa kwa ngũkũ iria cia gũthiũrũrũka ũgagĩthiĩ ũgakora ngũkũ no gũtiũrũra ũreturũra ũkauga ũrende nĩ ũraturũka wega ũkanengerwo. That's the kind of life we are living. Ati twakomba tũrĩhe mĩcara. Mĩcara ndĩrĩ kĩndũ ĩrathiĩ gũtũrehera nĩ andũ twareha mbia ciatu. Kamukuji na Kennedy Mwangi. Bathi atia munene wega sana mani kari kiu gwithikira uguo man Steve mani reke ngwire ni thikũ ici tarakendia kĩndũ gũikaire o ũguo alafu nginya customers yokai ona ndacienderia ciranjira cingĩinũka itarĩ ciete kĩndũ gĩgĩtwo rithiti na rĩtwa rithiti o ũguo aca atĩ anga nĩ rithiti na kĩndũ gĩtwo QR rĩu nĩ njũĩ QR nĩ ndũ aya kaũtarĩ ũraigua KRA mena e-teams acio nĩ ndũĩ. E-teams nĩ software ũngĩkĩra thimũ-inĩ yaku kana kompiuta-inĩ yaku na ũhote gwĩthondekera marĩthiti macio ũrauga nginya mena QR code na wĩna e-teams no ũhote kuonia customer ciaku atĩ marĩthiti macio nĩ mama. Rũrenda kuga atĩrĩrĩ ingĩoya thimũ ĩno yakwa thaa ici ũguo ĩ no ndĩthondekere karĩthiti kau kena e-teams kuonie ndanyonia mani ndũgũ. Rũhonge rwa ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KRA nĩrũkĩte na njĩra njerũ cia e-teams nĩguo kũhotithia arĩhi a igoti arĩa matarĩ macenjia ETRs ciao. E-teams ĩrahotithia mũrĩhi wa igoti gwĩka maũndũ maingĩ marĩa nĩ hamwe na njĩra hũthũ na ya raithi akĩhũthĩra thimũ yake ya moko kana kompiuta. Hakĩrĩ ũguo ũrorio wĩgwatĩre e-teams ũhingie mabataro maku na ihenya. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 020-4999-999 kana 0711-099-999 kana ũtwandĩkĩre email kũhĩtũkĩra callcenter@kra.go.ke. Kenya Revenue Authority, KRA, tulipe ushuru tujitegemee. Kihiki na kihejo wathie ko migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga mapema
Hiyo best. Twathie kwigwatira mas. Twathie kwigwatira. Twathie tugaikara. Wewe nigutimia. Na migunda ndithiraga nigo makiambatari. Marathi kugura kuria cio magatutinangiria. Na ni reke ngwire. Toni ndingithura kuringana na turataragĩrio ni Kombe Kamara. Ni gutire mutumia no mwega kuwa. Asa ogerie mas. Toni uguthie. Maisha kwagira. Rĩu wathi kũu gwatuĩka atĩrĩrĩ mũndũ rĩ ndũkũraga wathiĩ kũu nĩ ũgũkũra no ndũkũraga na rĩtira ũkũraga nayo gũkũ. What do you mean? Mas atĩ ndũgũkũra tondũ rĩera rĩa kũu rĩtiria gũkũ na gũtirĩ na ma stress gũtirĩ rĩera rĩa stress na ũtheri ũrĩa wĩkuo rĩ ndũnyihaga mũno na ndũingĩhaga mũno ndũrahĩa nĩ riũa gũtirĩ ũrahĩa nĩ riũa ũraigua heho mũno rĩera nĩ rĩiganĩrĩru andũ angĩ ta Gĩkũyũ matirĩ marakinya kũu ndũragio nĩ atumia tondũ ngamatiga gũkũ tondũ atumia nĩ mekaga atĩa nĩ magiaga mũndũ Ndũthiĩ kũrĩa ndũre ndĩ mbacara aya ngĩkarikia mũndũ Kega Jumatatu kinya Juma thaa 4 rũcinĩ kinya 7 cia mĩaraho o haha Muoroto FM. Kega maisha kwagira Kamukunji na Kennedy Mwangi. Thank you. Noririkane koragwa *292# kũrĩ na mbeca eto box tũtandatũ kũrĩ na kabox kana 10,000 actually nĩ 500 nginya 300 kabox kana 17,000 25,000 45,000 250 na ndikaũndũ kahũthũ mũno reka nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca ici na ũrarengwo mbeca cigana 49 peke yake 49 bob only harĩa ha *292# ũcagũre namba yaku ya mũnyaka gatagatĩ ka namba ĩmwe nginya namba 6 *292# ũcagũre namba yaku ya mũnyaka ĩrĩa ũreciria atĩ ĩna mbeca na wĩikare ukigeragia maita maingĩ mũno oria ũngĩhota githĩ tiguo good twĩna ageni yakwa no tũragĩthiĩ na mbere na debate itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na twĩ live njenga nĩguo thĩinĩ wa Facebook ya Muoroto FM gĩ nĩ kĩndirahaya na no wĩingĩre harĩa nĩgetha ũcoke ũtige message yaku na thengiũ mũno arĩa othe marandĩka messages thĩinĩ wa radio andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa counties 47 thengiũ mũno mũndũ wĩtwo Michael Muraya thengiũ mũno ndakuona mũndũ wĩtwo Jericho asante sana Michael Kosgei onake akĩrĩ mũtambo-inĩ Henry Bogwa kuma kũrĩa mwena wa Gatanga thank you very much mũndũ wĩtwo Mirika thengiũ Joe Arapu Mode thengiũ nĩ ndakuona kũrĩa mwena wa Ruiru thank you very much thaa 4 na 24 Kamukunji nĩ ũtabarĩra mũthenya wa ũmũthĩ na karibuni sana ikereka rĩa kerĩ nĩguo na twĩ live thĩinĩ wa Facebook na YouTube na TikTok na kila mahali andũ maingĩre nĩgetha mashare on radio ongerera volume reke njoke kũrĩ MC Kamudi nĩguo gatuma harĩ niĩ nĩ ngũcoka kũrĩ we Njoroge nĩgetha andũ matikore mũno ndienda mũthuri nĩ arĩa ciugo cia bata mũno na nĩ ũru mũno tũcirũnge o mũndũ reka cigana ndagĩka 4 niona ĩmwe nĩ njiganu tondũ ndirĩ na maũndũ maingĩ tondũ ndĩrenda gũtwara njamba ĩno ena ciugo njega mũno na nĩ waiguo mũkono nĩ mũthuri ũretwo Alibaba kũrĩa na he andũ a Juja farm pole mũno tondũ tũrarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Alibaba kũrĩa andũ marima marĩa kũrĩa andũ mararĩo nĩ hiti na njuge thirikari matongoretio nĩ Koimbũri mecirie ũhoro wa andũ acio tondũ hiti kũu rĩu nĩ nyingĩ mũno na irarĩ andũ he mũndũ ũrarĩirwo juzi na Timothy Keningĩ koguo Alibaba na andũ arĩa mũrutaga wĩra nao kũu nĩtũĩ Koimbũri nĩ egwĩka ũndũ na thirikari na deputy president nĩ ararĩtie na maũndũ manyu nĩ mekwagĩra ndĩramenya ona kũhana ũguo na university gũcokwo maũndũ no maritũ no nĩ tũgũkinya hau niĩ ndaiguĩra andũ a UDA tha iria ngoragwo ndĩmaiguĩrĩire nĩ ndĩmaiguagĩra tha nyingĩ mũno na mũthuri ũyũ aria ciugo njega iga atĩrĩrĩ atĩ andũ a Mount Kenya harĩa makinyĩte no menyihirie nĩ ngũkũrĩte kiugo ndakwĩra mũndũ wothe wa Mount Kenya tha ici opposition mũthuri ũyũ ndagwĩkĩra mũhũri aiga atĩrĩrĩ na kanua gake atĩ rĩu andũ a Mount Kenya no mathaithire Ruto ũguo ti kuuga me opposition no ũguo nĩguo waiga na twaragie matheru aiga atĩ rĩu rĩ mũndũ wa Mount Kenya no enyihirie tondũ rĩu anga rĩu tweterere Ruto athiĩ nginya anga 2037 anga athiĩ nginya anga 32 irio na icio nĩ iroto ona ĩno ĩtano gũthira bado ndĩrenda gũkwĩra na ũharitũ
riu nie ndina kia kingi muno na andu a UDA na niweka wega muno ni kuwa uguo ati riu andu a Mount Kenya menyihie tondu anga Joho ni aroirwo Angau ni aroirwo andu acio matinoyo ni mundu gwitwo Ruto Ruto na by the way ni kwenyihia nyihirie muno hari Raila tika kuhenania it is true na na igure baba akiuga we mwenyewe akenyihia akenyihia muno tondu Kennedy no na nyoni ekuria rera-ini gutiri muti tangiumba yumba nginya muti wina muigua no ngirecirie no ngirecirie ati Ruto no agire Joho maruta wira nake no ngirecirie ati Mbadi no maikare thi maruta wira na thirikari Oparanya the same ndaigua MC akiuga Kamuri akiuga atiriri ati riu nitukuriha Hasora Fund ni nyambe nguthererie ni nginya mithabibu ya Ruto ngiciara atia ni indo cia UDA wacira ngwire wega ngwire atiriri ni mukuyumiriria tondu ni mwagiririe gutarwo mukirega kuigwa na karega nyina na ne njui angiko we kurigana ndaigua Ndagurĩti ni urikiire uteti wa Ndagurĩti andu a Ndagurĩti ni twathiana nginya president akiaria na kuu Gikuyu gitu nikio kingi nyumba itu na ni mweragwo nginya Uhuru etage agakiuga murakiuga ti mwega muraiga ti mwega ni mati mwega no ko ti mwega ri ni mwegega gukira uyu ni kana wa makia ati Mount Kenya andu menyihie ithuĩ turaiga andu itu matikwenyihia na Kamuri ni akugite akaiga atiriri mundu gwitwo Gachagua ni gwetha aretha urata tareke ngwire na ni ararugamite araiga atiriri no ni ararugamite araiga atiriri Gachagua tone njui ni murata guo muno na ndaiguire handu ukigwetwo ati ni aroka githura-ini undu waku ndikui kana niguo ni hau ni ugutwira yamenya haria murathii na Gachagua mukahutania uguo no ni kungigatuika ni gugukwo no njuke Gachagua no angiko president ni agoka ndigoka gwire atiriri Kamudi rekangia nigetha ndimwethie kirima gwire atiriri na nigukuiguithia wega tigai kwenyihia muno na mutige kuingiria heho muno ati tondu riu ni murona ati aya ni maroirwo ithuĩ ni andu turakomborithirie strikers ona gwaku hindi gwika tournament andu ni mathia magakombora strikers nigetha macinde na tutineka uguo kia wega turekire kiatha ni kuona ati president uria mwathurire to ni ndia kimweire kura president uria mwathurire arekereirio wira nginya ni onire ira no urari na coka agithomithia ciana kirathi kuria KICC koguo Kamudi mukiaria mwarie mutari na hao na hao yanyu ni kumuria no ndikumutwira tondu no na thoriga ikoragwo githaka na ikoragwo na muruthi ikoragwo na hiti no ni giaga ihu na igaciara kana na gakura koguo mumiririe baba thondeke maundu na bururi ni guthie na mbere ni wega riu riraria na nyambe njoki ngatho tondu ri ni mwakigeria ona acira no akiaria nawe Njoroge no waria riu cia kirima riu nicio ngukiaria andu a kirima matire bata na no we hau kana no ri hau andu a kirima kira mendaga no kirumbera kia kana rera riega ria biashara nigetha mundu umagara one kindu giake gia kwinukiria ciana na gia kuria njoke njuge u kirima gutiri muti ono mwe muteme kirima gikarite wega thino ria wi kirima Kennedy ni undu wa andu mariho amwe na witu wa UDA thiini wa meciria mao matire mariyukwo mamenye Rigathi wa Gachagua ni deputy president ni andu makona githina kiingi muno matire metikira riu acio no marehaga thina andu acio angi akere mathukigia kirima ni aya Njoroge na Jubilee ni mwe Jubilee ni yahotirwo ni mwe Jubilee riri handu ona yo Jubilee onyene nginya thaa ici ni yakuire ona ina cira ona kioni ucio wake na ni yakuire ni kurugumira nigetha cira twithanio tumenye kana ni kioni kana ni kanini kega Jubilee yakuire biu ndituraga kiama kiria gikenya kirathana kia UDA na gutiri undu no mwe gwatuika ati ati ithu andu akiri mari ni kunyihia turia nyihiria president aca president tiramunyihiria ni thirikari arandandurire ya wadanduku mundu wothe araingira thirikari-ini na arauga ciugo njega arauga ati no Gachagua kiugite ni gwikira migiko kure State House sawa mitego na migiko yo thengio ni akirite mitego ri Njoroge ni urikirie Njoroge arikira Njoroge ro mutego niki Njoroge anga wendo ategete ni mitego ya mitego iga wa handu itege yatega kindu kiega ri
gikario yatega kiru gikoragwo no gyo me mutego no igitwo ri ni yategukire tegete ki ni rategukire ni rarehire thayo no kone rategukire thaisi bururi ukirite uguo no gikeno gikuo tigane uria mureteya ti tondu baba thiine baba ndakwa riu kugweta Raila handi urahitia muno na ni ndukandimoti Raila na ithuothe riu tura support Raila athi oe gitike yu ithuothe kuma president ginyaria Njoroge tukihorere we tondu riu othe thaisi Njoroge ndui ukiaria ni ekukirite ni kumurunga ndui twendugu okay riu urakinunga na riu we riu obviously uranyita Raila ni athire kwa uri watwira ni Raila tu abo mohore microphone ya tomae riu Raila uratiro gitwira horo wake ri Raila thaisi noigua thaisi riu turaria nawe ri Raila thigwite gitike yu kinene ka uhoro wa Africa riu ona na thaisi umenye urari uhoro wa riri statesman wa Africa statesman riu Kenya tigana riu Eke kamuni arikie. Njoroge andu a Jubilee ni udio ni atia tondu hena mwena wonje wiho no ni mukuhona na riu uguo no njuge metikirio riri okorwo kuri makinyetie miaka ya kiria ri ya Castro Asfari maigirio okorwo wa no ni kwira makathina mena ko makoretwo mena ko mena kirathina ka meciria matwarwo handu mathondekwo mahone tondu ni ragare kumeko hewa andu aya a Jubilee tondu ukorwo uguo ni gwararia andu risabo ni gutuma andu aingi ginya magutare mesiritie kwena maundu moru ka kuhana ki na andu hoere andu mathie wira tondu gugu kahinda gakari atmosphere kirumbera kia wira ni kihikoku kwena rera riega tondu gugu ri thirikari atwira yo ri ni nyandanduku Raila thiine thaisi ri Raila thiine mundu wothe retaga president witu president Ruto Zakayo ona kene Zakayo riu ithuothe riu mundu wothe riu badi ni waratwitie igoti kigwa Zakayo ri twita Ruto Zakayo Badile Zakayo John Zakayo ona pale Zakayo riu buri turaigaranire na ithuĩ twĩ sawa na kirima ni kiega na mutiri muti no mwe mutini wa cira mutini miega wacira ni gweta atiriri na ndikondo kirima ki sawa tondu rakeria thie hau wacira rũiga tũnyenyeke aizo ti kwenyihia to thirikari ni itu 47% 47% ino thirikari tutirathie ku ati kuria njireri twikuona thirikari ni njega na nikero ni ona gwathi gwathungururio ri kuria riu wira na igwa arero ni kuhatara hata ni advisor wa economy agitara aratara president president katakinya ni na tucokerie ndesi tu bitado muno ndamuhoreria microphone na kuria ni undu akameka marahirwo maraheo wira tondu thirikari no ri ni itu thirikari no ni andu akirima tareke ngwire kuri na inegene rari kuwacira ni agweta horo ucio wa ati president areko matharonie andu a Mount Kenya no andu a Mount Kenya moiri gathi niwe areko matharoni president na MPs aria mara support president wacira ni agweta kaundu kau riu vice versa oiga riu Mount Kenya MPs a Mount Kenya na atongoria Mount Kenya nio marenda go frustrate president no ni gukoretwo no horo atiriri uri andu mowi imuhuhu MPs amwe a Mount Kenya nio marenda go frustrate you deputy president yes ucio ni horo oneka tondu twingira audini na tuonaga
na tuigua tutigagirira mĩario ya andũ makĩaria na twarĩ haha hĩndĩ ĩngĩ nawe hĩndĩ ĩrĩa leader of majority rĩu ndio majority ya kũthothu gũcithia igua kĩaria rĩrĩa aragia ciugo cia kũhana ta arahota kũhũthia deputy president kato ciugo cio tũtiacigua gũkũ makĩaria thaa ici nĩ manyihĩtie mĩario mũmbunge wĩna haha wĩ thimo ũkoragwo na kĩrĩa na dictionary ya thimo kĩongo wĩtagwo Mwangi wa Kĩũnjũri ũkaigua na mwena ũrĩa marĩ ũkaigua mĩario mararia rĩ nĩ ya kũmenereria kĩ kũmenereria rĩ harĩa igũrũ na mũndũ ũrĩ harĩa igũrũ rĩ ndũngĩhota kũmũhũra tondũ no tũkorwo nĩ arĩaria rĩ harĩa arĩaria thauti yake ĩrĩthi haraya gũkĩra yaku na reke ngwĩre Rigathĩ wa Gachagua ona gũtarĩ kĩama thĩinĩ wa kĩrĩma rĩu rĩtwa rĩake ta kĩama rĩtwa rĩa Gachagua nĩkĩo rĩu kĩama tiga na Jubilee ĩngĩgwĩtwo harĩa na Gachagua gwĩtwo harĩa andũ megũthiĩ kuoya Gachagua auga andũ aitũ tũgakira tukamũthikĩrĩria inyuĩ mwena kĩoni mũtirĩ na humukiuga ngakĩ na thuburia mĩtwe Gachagua nĩwe wĩna mũthĩgi rĩu thĩna nĩ ambunge acio matarĩ marĩũkwo nĩ kuona atĩ mũndũ aikarire mbunge rita rĩmwe nao me rita rĩa kerĩ na rĩa gatatũ no makariganĩrwo atĩrĩrĩ mũnyaka wa mũndũ ndũiganaine ona ciira cia moko itiganaine na nĩ Ngai watuire Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũkwe deputy kahinda ta gaka no kone hau hage mbere nĩ wagathiĩ rĩ nĩ wagakinywo nĩ Ngai kĩguo andũ ta Njoroge marĩũkwo mũrĩũkwo tondũ ti njohi ũrebira mena guaya rĩ ni urefi wa meciria ukamuthukia kirima ni kiega kiguo andu a Jubilee mutigathukie kirima na wandu acio makoro mari thiine witu matari maiyukia Gachagua ni mamenye ucio niwe wina muthegi wa tongoria na tutire roge kahinda gaka no ko tuguthie nginya 2032 nowe gukorwo ariho na gwakinya gutwike ru ningi ruto ni akamutigira ona no ayo tutirikara hau mbere okay wasire kurari na muhuhu wa riri wa impeachment muno Mount Kenya gwenda kuga uhoro ucio wigi nyamu yeretwo impeachment ni uru muno andu eri kana tatu gukoragwo makieneza propaganda na ni propaganda itari haha kana hare uhoro ucio wa impeachment gutire handu rari ni ndeto ciana guku ngirogoni na kiria na street ine na guku nja tondu ni oigire nginya president akiuga gutire mundu ngihutia deputy president wake no oigire nginya president akiuga ati hindi yothe wenda kenda deputy president wake agerio gacira karia we ageririo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta uguo ri uhoro ucio wa impeachment gutire handu rari it is neither here nor there na ni uhoro tari na njira na ni uhoro na utari mukinyaniru ona hanini no ndeto icio ri Keni ni gukwenda gukwira atire andu aria marasirehaga nigetha ithogothe ti thayo wa kundu kungi ni thayo wa Mount Kenya tondu andu aria mekwagithio thayo ni ndeto cia impeachment ya Gachagua ti andu ana kuja ni andu a Mount Kenya acio no mangiagithio thayo ni uhoro ucio uguo andu aria mararehaga uhoro ucio matiumite nja ya Mount Kenya maumite riko ria andu a Mount Kenya gitumi kia njuge kirima ni kiatemirwo miti yothe gigitigara mahiga na barafuri njugire uguo tondu ungirora andu aria othe twinayo ha Mount Kenya especially this time round atongoria ciothe ni maraga ugi na ugi hindi ciothe wi mbere ya ugi wiragwo wi mbere ya hinya ugi wi mbere ya hinya uguo ri ni ngwenda kuga atiriri kaundu gaka karehagwo ni andu fulani mari o thirikari-ini nigetha kagithie thayo andu a Mount Kenya tondu horo wa impeachment ya Gachagua gutire andu angi ungithumbura no tuthumburire ithu andu a Mount Kenya na riu ri William Ruto ri angikorwo ena interest ya ku impeach Gachagua ni undu wake ni undu wa interest iriku ni undu wa kugainiki thaici gutire campaign gutire githurano githurano gia 2027 kuu ni kuraya muno 2027 na siasa tondu ndakwira nginya utuku siasa ni cenjagia no tuku ukiri na MPs makoretwo makiuga uguo MPs a Mount Kenya gutire uhoro tocio koretwo wikuo ndeto icio ni iria waigua ikiario na guku cietagwo roadside declarations gutire uhoro tocio koretwo githie na mbere na riu ri ndakwira uguo nama ati gutire ndoto cio koretwo githie na mbere kindu kiria koretwo githie na mbere kia ndeto icio ni propaganda ya roadside declarations kuthogotha andu a Mount Kenya na kumenderia guoya nigetha Mount Kenya yendere gukorwo itari hamwe okay Kennedy no njitikirie tondu uhoro ucio wa impeachment no muge ndurari kuo na ugigwa uhoro kiario ri Kennedy ri tugaga uhoro ucio either wari kuo kana uri kuo kana undu urendwo uke
Uhoro wa impeachment ya deputy president ni ingĩrora juga warĩ kuo tondu hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩa UDA tũrakĩra maũndũ mararĩ hau nĩ kũracenjio nginya secretary general na eherio nĩ acokire ta press conference na akĩaria rĩ nĩ aragwetire ciugo ta icio na arauga ũrĩa kwabangĩtwo ndiĩ kana Wachira nĩaiguire kana nĩ maheni wenda kũnjĩra mwanake ũcio rĩ marara rĩ nĩaugire kwĩ na mũbango wa majority leader gukorwo makibanga uria mangithondeka motion ya guikia deputy president ija ona ne gwetire nginya governor wa Embu uhoro tutigukiutenderia muno no ne twaiguire okiario kiguo wari ho no maracoka marakora riri mundu ya murathi ko impeach ri niwe ungituma inyu nginya mwagirwo kiene tondu ciugo ira cia matigane mugitua ona Njoroge ona ri Jubilee Njoroge nioi Rigathi wa Gachagua thaici ritwa riake rihana political party thiini wa kirima no horo cio ni wama kiwu horo cio wa impeachment wariho ni uria wonekire wina uritu na ndungihotekeka kaini ta gaka na nikio ria president aracerete kirima abunge cio macemania na kuria Sagana State Lodge na akimera maundu macio tigani mundu gwitwo Kennedy reke njuge undu umwe ukiugo kimwe tu tutingĩikara haha Kamudi atwire ati ithu andu a Mount Kenya ati turioyaga ndeto cia andu a Kakamega ati Marara riu no ritwiraga ithu andu a Mount Kenya miario riaria nayo ati na kuuguo street-ini ati nio ithu turioyaga tugathondeka cira na tukahagira cira nayo ati ni miario ya ma andu a Mount Kenya ni andu njugire civilized na ni andu mathiete na mbere kunene muno tutingĩikara haha Kamudi atwirage ati mundu gwitwo Marara ati araugire ati riu tondu ni araugire ati ndeto icio tuhagire cira nacio icio ni ndeto itari na njira na ni njugire ati riri andu aria maragia ndeto icio maragia road size declaration na ngori ati riri Kennedy mundu gwitwo Marara aririe ciugo icio after ahagorwo gite-ini aregeta kwaria ciugo icio atanahagorwo niki tondu akire muoyo ri nari na kanua ri nari mara maikore honi ri nari na mbeca ri aregeta kwaria ciugo icio atanahagorwo niki niu ri mundu gutwarwo ni ruiri enyitagirira nginya mareru no hanyita enyitagirira nginya mareru niu ri ithuĩ tutingĩikara haha twita andu a Mount Kenya aria mahetwo gitio nginya thi ngima njiguire Museveni president wa Uganda umuthi State House akiaria gikuyu ati twariririe miario tuhagire cira haha ya miario ya Marara no Mount Kenya riu kwanza ona tiga Marara Mount Kenya ona bururi ni Marara no Kennedy andu aya tondu ni ayudi tondu ni ayudi na ndio hau makamu wa rais mwenyewe ni igiri atiriri ni mutaithurane ni igiri atiriri Njoroge wake national TV Njoroge rekiaregia Njoroge ngirikia nguga atiriri yes number 1 Njoroge ni kukuhekanya kureke arikie acokire ni Kamudi ni kukuhekanya number 1 ugo ithuĩ tutingĩikara haha tuhagire cira tucirire ndeto cia Mount Kenya na ndeto cia ugirwo ni Marara number 1 number 2 Njoroge no muhaka amenye ati ithuĩ andu ataguriti turiganitie na mititu iri turiganitie na Ngong Forest na turiganitie na mutitu uyu wa Nairobi National Park na gwitu gutire mirothi na gwitu gutire hiti na gwitu gutire ki Juja haha nikerori kitheri ungiona kwao makirio ni hiti andu aya uyu kwanza rigo ndagire kuingira siasa-ini agire gutwara andu ake Mount Kenya makahoe na mahere mehia maria maherete Njoroge uyu riu ri ngwenda kuga atiriri okorwo he cira tungihagira haha tuhagire cira wa ciugo ciaritio ni ciana citu cia kuma Mount Kenya aria atongoria maciritwo magathie mbunge kana ciugo ciaritio ni Gachagua tucihagire cira cio haha tondu andu aria itu mena kuu macinani andu aria mena nyuki andu aria me Kirinyaga andu aria me Nyandarua mena nyuki marenda kuigua turamera atia uhoro wa ndeto A na ndeto B turauga atia iguru wa independent turauga atia uhoro wa bururi uguthi na mbere no tutingĩikara haha tuhagire cira na ndeto ciaririo ni muguruki oire maratathi na kugugu akivutwo wira okay ni wega no ucio weta mugurukire na ni wega muindi wa nyimbo cia muthungu to maceria njiri ni atugeithia Kennedy okay na ni atuthikiriria wega na tu live thina wa Facebook andu maingira hau nginya mashare live Facebook former secretary wa UDA ri ndanaria tari mundu akakamega arayeta mundu ari mutongoria wa kiama kia UDA na kiama kia UDA ri ungiona kieherio ri ciugo cia madaneherio
otioro uguo tuhu areherio kiama-ini tondu gatagati ga kiama kae na muthogothanio tondu nonete mundu ungi werehe na etangatha ati riu niwe secretary ati ni moya kiama kiugo gigicokwo drawing board kiramba kunengerwo u muthuri wa kuria Mombatha ambe anyitirire riu ri kiama kia UDA kena mathina na mathina macio ri no akirikiriria ri aheani iki ni kiama kio giathanaga nikio giathanaga ni gituire rigathaga nginya andu acio ni kianyuirwo curu kiama kia UDA gikuo na kia imara na party leader wa kiama gitu ni William Ruto, His Excellency the President, na deputy party leader Rigathi wa Gachagua uria ni royo muno he president otigane andu amwe Njoroge horera Njoroge no ari geka mudi gutiathiaga party leader deputy party leader matiathiaga wathiaga acio angi andu maroiga atiriri MPs amount Kenya either me Azimio kana Jubilee kana UDA kana whatever ni makoretwo makiheni ya Kenya muno ni maundu maingi muno hindi akambire ndumero ka maundu maingi muno mukahenio riu gacoka tariu ya guthakire miario ya haha kidogo tu tukiwa hapa Njoro tuwaeleze wafanye nini. Tukiwa hapa Njoro tuwaeleze wafanye nini. Wacha hata kuweka sufuria kwa kichwa, tunawaambia waweke nyungu. Waweke nyungu hata ikiwa na githeri. Hakuna mkate nusu na hakuna handshake na hakuna kitu watafanya. Si mnajua hata hii barabara tulikuja tukaanzisha kule Captain, lakini ikakwama njiani kwa sababu ya kisirani ya handshake na ule mtu. Haya, Njoroge. Nekwenda nyambe njire andu aya UDA ndiu niki hasira muno mararirio horo wa riri kwina hasira itari nje kurehe Azimio thini wa thirikari riu mekite go mainainetio ne UDA na kera ira araingira ningi marahana ta mathuka ciongo nikio raigua makiruganira na makaganja no the fact remains ni atiriri nie ne njui makamu wa rais Rigathi ni ari athie na ni igire uguo na akiuga ni tumundu tuigana ona turathondeka maundu mau koguo undu ucio wa impeachment yari kuo na ndengirugwo na Kamudi ni kagatone igatire ona president ni amenyire na hindi ri okire mauti Kenya ri ni etire andu handu na akimera maundu mau murenda ko impeach Gachagua mutigane namo koguo ucio ni undu wari ho mucera na mukundu akundukaga otake ndoka hu ni undu wa ndende Nyoro ciugo icio iga na the same president no igwa no gwiga mucera na mukundu akundukaga take na thirikari ino yothe kuma rugongo nginya Kianda ni ndiyo marutire ko ndawa yo manyuire kana cinda no mathecirwo ya maheni mundu wothe muthure na UDA kuma president nginya MCA gutire mundu uraria ma no tutirake matuira gwiciria ne chain yo yukite uguo ri ne njega na gutire kindu kiega ta kwaria ma mundu uyu maraiga hakuna handshake hakuna mkate nusu Gachagua no igwa ne tukwiritwo haha tene igite nitareka mitego kila pahali no muthe Raila no gwitanite State House nginya ageta andu anja na ithuĩ nĩtwerire Gachagua tũkĩmwĩra mũrie ndũkarehe maũndũ mau tondũ ũkuona Raila kũu rĩu Raila State House nĩwe to mũthĩ nĩwe ũkugaga Gachagua tinda akĩmũgoca mũno na ndĩretĩkania na ciugo ciaku mũthuri wa Ndagũrĩti atĩ mũgĩkũyũ rĩu harĩa arĩ anyitĩrĩire mara na ngundi ona State House ũguo nĩ thomire niĩ nĩngũkirĩte ũkĩaria State House rĩ kono wonire nginya ona Icũng'wa rĩ Icũng'wa na nĩ majority leader egwĩkunĩte handũ ũguo tondũ baba nĩokire yani maingĩrĩtie heho no Icũng'wa tũtiramũtuĩra tondũ nake nĩ gũthiĩ arathi gĩtĩ gĩake nĩ kĩroywo na anake ndĩ Nyoro nĩ mwanake mũnini mũno enda gũthiĩ haraihu aikare haraihu enda gũthiĩ haraihu atiga na icera rĩa mũndũ gwĩtwo Ruto tondũ nĩ rĩkũmũte na nĩrĩo rĩrate nginya aya angĩ tondũ ndĩrakwĩra na ndirakũheni angĩkorwo wĩ mũthure na UDA kwanyu Kiambu gũkahonoka kau kahonoka Wangũrũ na mũndũ na deputy president nĩ mũndũ wa bata mũno tondũ mũrataguo mũno
twena kĩndĩngĩ ngĩmwĩra rĩu wagĩrĩirwo gũikara thĩ ũkĩrũma rũme tondũ mũndũ wakwa ũkĩagire nginya nyama akĩnjĩra rĩu no gũtungata mũthuri ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wa mũhaka nĩ akĩragĩrio nĩ tũgakĩria mwana ũcio nawe tũkamũnyitĩrĩra koguo andũ awaigua makĩrũganĩrĩra UDA nĩ ĩhana ngari ĩtarĩ na mwerekeo ũrĩa ngari ĩrucaga control nĩ marucire control matiremenya na nĩ marerigwo ngwendaga kũgweta ũhoro wa mĩtego na tũtikagweta mĩtego ĩyo rĩngĩ mũndũ wothe wĩtigĩrĩte Ngai ona ũmwĩkĩrĩre mĩtego ĩrĩkũ Ngai nĩ okaga agategũra na nĩkĩo iguĩte Gachagua nekĩrĩra Raila mĩtego na ndĩmwĩraga na nĩngũcokera o rĩngĩ okorwo kwĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mwĩhinyihia na gwĩtigĩra Ngai no Raila Amolo Odinga ndũrĩ waigua anyitĩtwo na scandal ndarĩ ahutia kĩndũ kĩa mũndũ na nĩkĩo onaga favor ya mũndũ mwĩtigĩri Ngai ĩkoragwo igũrũ rĩake no ũhotagwo gĩthurano ũgacoka kũigua atĩ ningĩ nĩwe wĩna thirikari no ũhotagwo gĩthurano ũkaigua andũ nĩ mehĩta atĩ gũtirĩ handshake ũkaigua nĩ mageithanirie rĩu andũ a Mount Kenya mũmenye Raila ũrĩa mwamenage thirikari-inĩ nowe wĩna remote na no ũrĩa ũraigagwo gũthiĩ na rĩu ũguo gwatuĩka inyuĩ mwĩnyihie nĩgetha maendeleo moke tondũ ndaigua andũ anyu haha makiuga atĩrĩrĩ ya UDA atĩ Ruto nĩ arĩire gĩũthi gĩake gĩa 2027 na mena Raila Amolo Odinga koguo acio nĩo magacinda Raila na Ruto nĩo magacinda gĩthurano waiga atĩ Gachagua nĩ popular tutirarega nĩ popular na mũthuri wa WT akenia mũno tondũ aiga atĩrĩrĩ ona Gachagua nĩ nyihie enda gwakorwo deputy president atĩ nĩ nyihie Gachagua ndakerwo nyihie enderio guoya mũno rĩ enderio guoya nĩ oke gwitũ na nĩ tũkũmuonia ũrĩa mũgũtũra mwendegerio guoya we watwĩra Gachagua nyihie watwĩra mũndũ wa Mount Kenya nĩ kũina irara-ina atĩ Ruto no akoya gĩtĩ kamũtangĩĩtĩkia na rĩu no nĩ mũmenye na mĩtambo-inĩ ruo na andũ matirenda kũigua gweta ũndũ ũngĩ ndũkagweta UDA na mwenda wega mũcoke mũciĩ na nĩndĩrakena mũno tondũ nĩ ũracera na mũndũ ũgwĩtwo Dennis Wawerũ ndegũgũte na ndegũgũcokia nyũmba na ndaigua wĩna kamũcemanio nake hĩndĩ ĩyo nĩ mũkaria na mũnyitana gathuri kangĩ getagwo gabera gako na nĩ mũrĩtwarana William Ruto nĩwe president wa Kenya ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa ĩgĩtĩ-inĩ kwa ihinda rĩrĩ William Ruto arathire hĩndĩ ĩrĩa kũragĩire na thigithigi kũraga thayũ bũrũri-inĩ ũyũ aragĩra andũ a Raila Odinga kana aragĩra Raila Odinga na andũ ake nĩgetha marutithanie wĩra hamwe na ũyũ rĩ na Jubilee ĩyo mareta Jubilee rĩ mekĩra thuburia mĩtwe rĩ mekagĩra Raila campaign na tondũ Raila thaa ici thirikari-inĩ rĩ tondũ Raila thaa ici thirikari-inĩ rĩ agĩrĩirwo gũkorwo nake thirikari-inĩ agĩsupport mũndũ gwĩtwo kĩ no rĩu rĩ gĩkũyũ-inĩ rĩkiugaga atĩrĩrĩ mbũri yarwanio ĩkuaga nginya na mahuti kanua o ĩkĩanagia nĩkĩo ũraigua thĩna ũrĩa twĩnaguo nginya haha studio rĩu rĩ William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi Gachagua okorwo kũrĩ andũ mararutithania wĩra nĩ thirikari ya William Ruto nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no gũtingĩaga andũ aya gũtirĩ hĩndĩ matangĩenda kuona thirikari ĩno ĩkĩharagana tondũ nĩ andũ makoretwo kuma kĩambĩrĩria mena bitterness nyingĩ mũno na nĩ ũkũigua na ũrĩa aratũkayakaia haha ndarareke twarie na thayũ nĩ ũrĩa atũteng'eririe gũkũ rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Kennedy rĩ thirikari mara nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire Mount Kenya haha tũtingĩikara haha twanjie kwarĩrĩria atĩ ũhoro wa UDA tondũ UDA as a party rĩ tũtingĩmĩarĩrĩria haha ithuĩ andũ a Mount Kenya no twarĩrĩrie ũhoro wa thirikari tondũ thirikari nĩwe ĩratũteithia thirikari nĩyo tũrona benefit na thirikari ithuĩ twĩ thĩinĩ wayo ũrĩa tugire haha nĩ atĩrĩrĩ tarĩu ingiuga Kennedy gwaku atĩrĩrĩ atĩ mũtumia waku nĩ agĩrĩire gũkwĩnyihĩria rĩ nĩ ndauga mũtumia ũcio opposition yaku ndinauga opposition yaku no mũhaka ithuĩ twĩta tarĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto rĩ enyihĩirie mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenya akĩnyihia nginya ndagĩka ya mũico no menye okorwo he ihinda William Ruto anjirie kwĩrwo anatangatanga nĩ second term andũ acio a Rift Valley marĩ akĩu matingĩambĩtie gũthogotha Uhuru Muigai wa Kenyatta tamu ya mbere 2013 twaingĩra matiarĩ akĩu onao nĩ mamenyaga atĩ tamu ya mbere no mũhaka ũcheze chini tamu ya kerĩ mwakĩingĩra tamu ya kerĩ rĩ ona okorwo nĩ gũgĩtangatanga onawe wanjie gũtangatanga ũgĩethaga ũrata na andũ arĩa angĩ kũrĩa kũngĩ
kama haha ere andå aitå atä tamu ya mbere ya William Ruto twanjie kå må buruga twanjie kwagithia William Ruto thayå tamu yake ya mbere eta president nä kå te arate andå aitå nä kå morithia aramorithia njĩra na nä kå hä ngä ca arahä ngä ca andå aitå a Mount Kenya na niä ndingä korwo ndepati ya å horo å cio tondå niä ndaikia maitho na gabere mä aka ä rä a ndä nayo ndaikia maitho na gabere ndärona haraya må no no kå rå rä a rä u ndä naguo tha ici ndärona haraya må no na nä ndä rarä rä ra anake aya maroka rå cio Kamundi augire Njoroge aheo mbeca cia kå rå na ndigå ngä enda kå ingä rä ra mbara ä yo tondå ngwä ciria gå kiumä te o harä a gä thå rai nä nene må no no rä u rä niä ndaikia maitho gabere ndä rarora generation iria igoka rå cio ndakwä ra atä rä rä haha må ndå gwä two William Ruto akirä rä irie nginya hĩndĩ ĩrĩa yothe arumagwo akĩragwo maũndũ maingĩ agĩkirĩrĩria tondũ nĩ amenyaga gũkirĩrĩria harĩ na kĩndũ angĩgĩini kuma he gũkirĩrĩria ithuĩ andũ a Mount Kenya ndauga atĩ ũhoro ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ twagĩrĩire kwĩnyihia ndirauga atĩ twagĩrĩire kwĩnyihia nĩ gũkorwo twĩ opposition twagĩrĩire kwĩnyihia tũkamenyaga atĩ mũini mwega nĩ amenyaga hĩndĩ ĩrĩa ekuma stage nĩ amenyaga ndagĩka ya kuma stage nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩ mathaa marĩa tũngĩaria ciugo ici mathaa marĩa tũngiuga ciugo ici na mathaa marĩa tũngiuga ciugo ici hĩndĩ ĩrĩa tũngĩruta bunjo hĩndĩ ĩrĩa tũtangĩruta bunjo na hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia andũ ũgĩ no mũhaka mũndũ wothe mũgi nĩ ikaraga mũtũrĩre-inĩ nginya baba wanyu kwanyu mũciĩ ona mũngĩthogothana na kũu mũthogothane na kũu nja mũmũreherere ndeto icio hau nĩ amenyaga ndagĩka ĩrĩa angiuga ciugo ici nĩ amenyaga ndagĩka ĩrĩa ĩngĩ angiuga ciugo ici na nginya ndagĩka ya kũmũingata inyuothe nĩ aramenya nĩ ĩrĩkũ ũguo tũtingĩikara haha twanjie kwĩra andũ aitũ a Mount Kenya atĩ twanjie gũthogotha William Ruto atĩ twanjie kuga atĩ nĩ tũkuma thirikari-inĩ ĩno tũthiĩ gwĩkĩo nĩ tũgekĩre thuburia mĩtwe ithuĩ andũ agima tũrauma thirikari-inĩ Njoroge aratwĩra tume thirikari-inĩ atĩ tũtikenyihie twĩhũre gĩthũri tume thirikari-inĩ tamu ya mbere ya mũndũ gwĩtwo William Ruto tũthiĩ kũ na ire thirikari-inĩ mũndũ gwĩtwo andũ a Rift Valley me thirikari-inĩ andũ a Western me thirikari-inĩ andũ a Mombatha me thirikari-inĩ ithuĩ na nĩ ithuĩ twathondekire thirikari-inĩ ĩno rĩ ũyũ aratwĩra tume thirikari-inĩ tũthiĩ gwĩkĩo nĩ 2013 arĩ mũnini wa Mudavadi ndavoteire nginya Mudavadi kura yake ndaheire nginya Mudavadi rĩu rĩ ũyũ aratwĩra tume thirikari-inĩ twathondekire tũthiĩ kũ ate tutikenyihie twĩhũre gĩthũri take na rĩu mehorire gĩthũri rĩu ũyũ mararĩo nĩ hiti haha Juja mareta Koimbũri wa UDA mateithie na nĩ hiti iramarĩa haha mũthuri ũyũ matingĩoya ithanwa matemenge hiti rĩu mareta Koimbũri amateithie rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩgetha Njoroge atige gũtinda agĩthogotha tondũ niĩ hakwa ndingĩhota gũcokanĩria nake mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ mĩaka ĩtangĩnjĩtĩkĩria njĩke ũguo no korwo Njoroge nĩwe ũratongoria mwanake ũcio njiguire akiuga atĩ ngarenda gĩtĩ kĩa MCA mabatie macoke ndundu na kamete Kamundi amenye nĩ atĩa kũmateithĩrĩria hau Njoroge hau mwanake ũrĩa ũkũrĩa indo ciake mũcoke mũhĩngĩce rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kennedy ithuĩ tũrĩ thirikari-inĩ na namba 2 no mũhaka twĩnyihie tũikare thirikari-inĩ tondũ mũtumia ũrĩa ũratũrĩte agiĩte baba witũ nĩ aracokire mũciĩ na aracoka na thayũ ũgwĩtwo Raila Odinga rĩu rĩ ithuĩ no mũhaka twĩnyihie turute wĩra na mũndũ gwĩtwo William Ruto nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgakĩigua atĩrĩrĩ tondũ ũgĩ hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ mbere ya hinya njuge atĩrĩrĩ mĩtego nĩ yagĩtegirwo no yarĩ mĩtego ya branda kwaura ĩkĩororoa ĩgĩtherera mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro ciugo icio araria rĩ cia kuga gũtirĩ ũhoro maũndũ ma nuthu mũgate rĩ bũrũri ũthiaga ũgĩcenjagia mũndũ gwĩtwo Kennedy hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hĩndĩ ya Moi maũndũ marĩa mothe mekĩkaga thirikari-inĩ cia Moi mĩaka ĩyo yothe athanire 2024 timo maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ya thirikari ya mũndũ gwĩtwo Kibaki maũndũ marĩa mekĩkire hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki timo mekĩkire hĩndĩ ya andũ mathiaga mohĩgĩte na kũgĩte na maũndũ mangĩ maingĩ mũno Ndĩndĩ Nyoro akĩaria ciugo icio aragia ciugo icio tondũ kwarĩ na maandamano mekĩkaga taũni makĩoni thuburia mĩtwe na Raila matũrĩte gũkũ magĩthiĩ taũni nikĩo mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro aragia ũhoro ũcio na aragia ũhoro wa ciugo icio akĩenda kũmaruta mĩrukĩ ya kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ expectations kana hope ciao gũingĩra thirikari-inĩ mũrango wa thutha no okorwo nĩ mararehirwo nĩ William Ruto
maingire thirikari-inĩ turuta wĩra hamwe ithuĩ tũgwĩtĩkĩra tondũ ithuĩ andũ a Mount Kenya o ta ũrĩa Kamudi augire ithuĩ andũ a Mount Kenya twendaga environment njega tũkũrutĩra biacara citũ na tũtwarithie bũrũri witũ wa Mount Kenya na mbere. Kamudi tũgĩcokereria after break ndagĩka ĩmwe rĩ ndĩronete Methu senator wa mwena wa Nyandarua County mũrata mũno wa deputy president akiuga solution ya deputy president kana kĩhonia nĩ ape coalition yake mena Kalonzo na ake nĩtũgũcokereria ũtuĩria ũhoro ũcio thitiguo UDA nĩ atukanĩre tikwenda nĩ gũtukanĩre
rugame na Gachagua undu ucio niwe munene witu nugo tugakinya kure mwena wa Murang'a County. Thegio kure makwä atia kuria ni Major James Murira kana MCA urenda kuroma 2027 nira turutunie wira hamwe thondeke ithanga ward riagirire nigetha ukorwo kwina kundu kwina maendeleo na magirire. Thegio muno nä wega rä tå rona andå no gå banga marebanga campaign nä kä gå kå rä tie MC ndärorire methwaki na ndangärigwo nake nä amå rå ga Njoroge ndå rä harä o rä we Gachagua nä andå a UDA rä UDA nä makorwo nä magåteithagia må no andå a UDA aya nä arå igire å horo å cio wa coalition ndaiguire methwaria ya Kalonzo na nä kå ndäkete maå ndå mau by the way ta Kalonzo angä å mba na Rigathi wa Gachagua na Kioni ona nä nyonete nginya wa Mucomba akiuga Gachagua ndakahutio na hĩndĩ ĩngĩ kĩmona mahĩtũkĩra harĩa Kĩrĩnyaga mena Kalonzo no gĩgĩcũthĩrĩria ngiraundi kana kwa andũ maraumĩra gĩkĩona no andũ marakĩhĩtũka hau makĩmeroragĩra andũ acio a Njoroge Kalonzo nĩ wa Njoroge nĩwe matuire nĩwe matuire maratua mũnene wao rĩu wa opposition tondũ nake Raila rĩu nĩ tũraugire ithuĩ na wendo mũnene ta thirikari ya Kenya Kwanza na bũrũri wa Kenya wothe handũ ya rũma tũsupport Raila athi ete gĩtĩ kĩa AU tondũ gĩa Kenya kĩaremire tauga tondũ nĩ pan African tũrauga tũmũrathimĩre kĩu rĩu aya nĩ maracokania maracagũra ũ maracagũra atĩ Kalonzo nĩwe wa opposition rĩu Kalonzo ũkĩaria ũhoro ũcio wake atĩ no mathore coalition na Gachagua njũĩ Gachagua atĩ nĩ mũndũ wa gwĩtegera ũndũ oro ũguo na Gachagua agakĩaragia ũhoro wa ma nĩ tũrũmen na nĩ ambaga gũthikĩrĩria ngĩraundi ĩrauga atĩa okorwo Kalonzo nĩ egũka nĩ ũkĩingĩre thirikari-inĩ atarĩ handũ a-support Gachagua nĩ hega no ti mathondeke coalition tondũ coalition ĩrĩa Gachagua magĩthondeka na Kalonzo nĩ kũndũ ĩngĩthiĩ ndarĩ handũ ĩngĩthiĩ rĩu no ũkire manyitane aingire thirikari-inĩ mũtaratara-inĩ tondũ thirikari ya Kenya nĩ ya Kenya Kwanza na nĩ ya Ruto na Gachagua nĩwe deputy na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka deputy president athondeke rĩu kĩama rĩu ũguo deputy party leader wa kĩama kĩngĩ rĩu hau no harĩa metho rĩu ndikuga nĩ kũreba kana nĩkĩ no njuge nĩ kũinainia rũrĩmĩ akagweta maũndũ matareka atĩa tondũ ithe ndiakwĩra gũkũ atakĩrĩ na problem gũthondeka coalition MC Kamau hatirĩ thĩna no rĩrĩ hĩndĩ ti nginyu okorwo nĩ gathondekwo rĩ nĩ gathondekwo hĩndĩ ngĩno kahinda gaka rĩ nĩ Gachagua athi na mbere na gũsupport president nĩ principal assistant wa president na deputy president rĩ agĩthondeka coalition ya na tũrĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA ndaumĩte UDA nĩtwahĩtirie Mount Kenya gũthiĩ gĩthurano tũtarĩ na kĩama gitũ tũtirĩ mahĩtia twahĩtirie tondũ UDA ti kĩa Rift Valley na ti kĩama kĩa Nyanza kana gĩa kũndũ kũngĩ nĩ kĩama gĩa Kenya na ũingĩ wa UDA wĩ kĩrĩma thĩna ũrĩa witũ twĩ naguo na twĩtĩkanĩre thĩna ũcio Kennedy nĩ andũ arĩa magĩrĩra na kaũru ka ngoro gakwaga gwĩtĩkĩra tondũ ko tũtiambirie ciaca cia kwamba kwara tũkũhũthia Gachagua hau ũguo tũrĩ tũtingĩrĩ ho ũramũria ciugo machua mũno Njoroge tũtikwaria rĩu Senator Methu nona Senator Methu rĩ ndangĩteretha na Senator Methu nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ ahikĩtie mũkũrinũ atongoragio nĩ roho na nĩ mũrata wa hakuhĩ mũno wa thiriti ya hakuhĩ mũno na president na deputy president ũcio ona nĩwe wĩ hakuhĩ mũno gũkĩra amũrona thĩinĩ wa Mount Kenya koguo ndeto icio ciĩho ũũ nĩ atige gũciũrĩra noguo nĩguo kũrĩ na nĩguo gũgathiĩ araiga atĩ nĩ tene mũno ũyũ kai president ũrĩa wĩ kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa mathurire rĩ twaima gĩthurano gĩa 2017 aingĩrire direct siasa na nĩho ũiguire rĩtwa rĩu etirwo tanga rĩu nĩ atige kuga nĩ tene. By the way, for your information, ngwĩre Kamuti makamu wa rais nĩ mũcerere no nĩ wĩreka wega tondũ no iga atĩrĩrĩ ona agĩcaũndi kana akĩoneka rĩ tondũ nĩ aroneka rĩ we waiga atĩrĩrĩ na harĩa gabere tambũkire hanini waiga atĩrĩrĩ harĩa gabere atĩ Gachagua Mount Kenya akĩgwetwo ĩroneka thikũ ici tarĩ political party meaning
Gachagua indicator nä arutĩte na hati kwĩnyihia kana titabathari na nĩ ta mũrariganĩrwo atĩrĩrĩ kura iria mwaheanĩte 48% icio nĩ kura ciganĩte ngoja no na ndukarume mutongoria ucio wanyu indicator auga ni arutite ni akuingira kawoci waji uguo ni ukura na ndukageria kuruma mukwitania na murata wake indicator ria arutite mundu ucio ndendagerio guoya na igaga nginya watuhundaguraga. The fact remains ni atiriri ati coalition ni iguthondekwo no guo niguo kuri na ha tutige kuhenania na tutige ati gutinda twihatiriria andu utarendwo ona ni utumiririe ndeto watwira atiriri mundu wa Mount Kenya no athaithanire urathaithana ati handu aikirie 48% ya kura uratinda ugithaithana nie metho ciugo ciake ni ciama na ndakwira ona metho angirugama kana arugame arie mutumia wake ni Mokurino na metho ni muhonoki na kwa metho ni roho waragia. Aya Njoroge sawa na guhoro wa siasa ti roho ona ko tukihuthiraga ngai muno na niwe gomenya nginya thirikari no twina ya Kenya Kwanza ni mahoya matubire yonekane tungeria ndeto cia Gachagua ni undu wa maundu macio mari ma coalition ri no twage kuwa maha he metho twambie o hindi iria augire ni aherera Uhuru Muigai wa Kenyatta former president na akiherera mundu gwitwo Mama Ngina akiuga hindi ngiri guku tutigeka atia tutikaruma mutongoria akiuga ongikorwo Raila ni aragiukire Maitha president onake ri agithani nau na former president tondu Gachagua aretha gucokaniriria andu ongikorwo ru ningi ni akihoka mweke agucie nginya na Kalonzo agiuke ri ndikuona he thina not coalition ya guthondeka ya kuga atiriri ni coalition ya thondekwo ya kuhura thirikari iria we thiini wayo deputy president onake ndangitikira gwika uguo uria hari ni atiriri Kalonzo akirio mwego no korwo ni muruthi tera magegoi o gikorwo ni gukai tondu ru hau ndikitikiri kwenda kio riu kera giti Kalonzo nakio tio kiu arayone ya Njoroge na hau uguo mena kioni wake tondu matiro ndungi na thaburia ni ciaigirwo thi riu mitwende nirorera ciugo cia Kennedy muno uria arakuria tacokia guo nigetha mutwarane na niho ndacokia uria kwagi ndakwira atiri metho araugite kwira coalition no riri ni metho tu araririe wiki na ni mawoni make no mawoni mawuguo tutinaigua kuria Gachagua araugirie atiriri nani ni ngumwetha no Gachagua nauga atiri andu othe moke neigire mundu gwitwo Kennedy na kiugo atiriri kiugo atiriri kiugo ge mari icio ni ciugo cia Gachagua akiuga kiugo ge mari kiari Gikuyu Embu Meru Akamba ndio ni waingiria association koguo ri ndeto cia metho ni cia mana ni ciugo cia mana ndakwira metho atongoragio ni roho uguo niguo kuri coalition ni irathondekwo itongoretio ni Gachagua ithii uguo ithii gwa Kalonzo ithii kwi muthuri muheku gitio muno gwitwo Kioni bururi wagire na Raila in fact kiugo ge makimanicite Gikuyu Embu Meru na Athoni ni mundu ngithie aciarwo kana ingi tutare twaigua aciarwo atuike andu aya twitaga half caste oke Gikuyu-ini atuike Mugikuyu acio nio metagwo Athoni riu reke njuge atiriri mundu gwitwo Kennedy mundu gwitwo metho Njoroge menye na Njoroge imagine mundu yete Athoni eno ndaiguire mundu na menya wasira ni wage youth no ndake kugionda no menya manu wage mayouth oko kuri andu please mutigihorere ndaba kuhoria atiriri Njoroge umenya wasira ndi chairman wa youth council ya Gemba reke njuge atiriri mathuri yongi Njoroge ni ukureke tukaria na ithui tondu ni turangirwo kiaria reke njuge atiriri mundu gwitwo Kennedy number 1 metho akiuga ati
in fact Methu augire ona ngicokera ciugo ciake hau wega Methu augire erire deputy president athondeke urata ndamwirire agathondeke coalition amwirire onake athondeke urata na andu aria mena kura igire ithatu athondeke urata nao no anyita asa Njoroge nduko tutiguikara nawe ha anjiende to no anyita Methu augire atiriri erire deputy president onake athondeke urata na andu ayake na nderire deputy president athondeke coalition no muhaka tumenyerere utauri witu wa ciugo kana wa miario iria yaritio ni andu nikio raigwa mundu haha auka gutwira ati gema hau hena kindu giretwo ati akamba no anyita na ni cia mani ni ndiha ageire kuhoya kirira tondu riu angiaga na ndika kere ndo wanyita uria Njoroge atwarithia tondu riu uguo kiuria kiu kiuma giakwa ni wega ndi kweritwo uria agethe urata na wacira ni afafanua undu ucio mwega tondu Methu ni augite ethe urata na Kalonzo no riu eri ni ndaigua haria Njoroge okire tondu Njoroge ni amenya already Raila ni athiire riu ri haria menyitiriire mena kioni wake ri menyitiriire ha Kalonzo ni kero uga atiri uguo gacaguo kioguo na kioni uguo kiugo gema gio kwa muthe Raila riria arathie gio kwa ndeuka ku support Gachagua ndoga go support uguo ndaigua wagweta tondu ndaigua haria arikiriria we na Methu no ungimenya Njoroge rukereke MC kamuria arikie twe bururi uyu ke na tutirathama macoko ha Kennedy na gutire coalition ite eguka gutuike ati kwihinde Gachagua agoka a support Kalonzo ati Kalonzo atuike president Kenya andu anyu no maigite gutire handi ciekirwo iyo ri na waragio tore kwa tone kamicokera Njoroge horera kidogo Njoroge horera na mbere Njoroge ni twaigua ni ndetikio nawe no menyeteria ndari Kenya ndakena muno ni una ndainuka muthe nguinuka ndi mundu mukenu tondu Njoroge ni amba auga na ciugo ciake riu ndaigua ni amenya already Raila cia gutwiraga mwega ni muthiu kiria we eka ni ari kindu kimwe gutigira Mbugi no Ngai ni aguteithia tugukuhoera Njoroge Mbugi cio wina cio ciguthire tondu ni Mbugi wina cio nicio riu Raila agutigeire tondu ngitwira ati riu ati Gachagua eguka manyitane uguo na kioni ati mathore coalition hamwe na Kalonzo hau atire Methu araugire Kalonzo mathi Methu urata nigetha riri matige kura tondu riri ona kirikari ukiuga atiri murithi ni atiga mburi 90 gathi gwethema yurite riu mburi yo yorire murenda ikena kuku ni kugira ucio acoke na guku ndaragirwo ati tu maumeru ati Rigathi aume athi magathondeke kiama na ona ku ati magetie giti aca Rigathi ni very loyal he president na gutire hindi Rigathi ekuma he president hau unyiti uguo bwana Njoroge ni uratuhenia na ciugo ciaku na Kennedy wina ciuria njega muno muthe congrats no jamba ici cia UDA ni irorera ciuria icio muno tondu angikorwo serious ikwaria oma ati we no unjire ati we na Methu ati gwitikie gukira Methu ni hau tutire hamwe tondu ni relationship ya Methu na Gachagua ona tondu ndimona na Gachagua we tondu mwikagira campaign ona ngoro yaku mwendete ndigwiciria no ukinyie kuota ya wendo ucio koguo ha twitikanĩrie na gĩtĩ gĩaku nĩ kũgeria gũtangatha gĩ vacant kuma thaa takĩrĩ gũtangatha angĩkorwo atĩ no ũcenjie no article ndĩcenjagio no ũtangathire gĩaku na hiti Juja njuge atĩrĩrĩ for your information nyambe ngwĩre ũhoro wa Juja constituency yakwa ti ya Juja constituency yakwa nĩ Rwĩsambu no wa mũhaka nĩ akĩragĩrio no kĩaria ciugo icio menye kũrĩ andũ kwĩ mũndũ ũtarĩ mũthike nginya thaa ici family irarira na turageria uria ndaigua mukiuga kwanyu mutitu ni munene muno na mutikoragwo inywe muri agitire andu aria Juja ni hindi na ku Juja famu kurakura na nikiorona andu acio marathie kumatha mundu akiinuka akuite tunyeni uguo akaguthukirwo ni nyamu mutinyite hiti mwiriithirio mundu yake mucie mundu gwetoke umenye kwi wi mocari ugikena ri ni kuri ungi urarira koguo hau wambe wikire tiki riu tugi atiriri na nä ngwenda ciugo cia må thuri å cige må no atä twende kana tå tiende ona gå tirä må ndå å toä thä inä wa bå rå ri wa Kenya gå tirä president å thiaga handå na kä ama gä kä tigane Moi wathire nakä nake må ndå gwä two Uhuru nä må nakä onire Jubilee å rä a ragä thire wega no ä no
maundu guthira koguo mwatinda UDA mundu wa Jubilee ndangĩũrĩrĩria ũhoro mundu wa Jubilee ndangĩarĩrĩria ũhoro wa kĩama kĩa UDA. Ithuĩ tũrĩ andũ a UDA, ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire kuuga ũhoro wa UDA. Ũũ ndangĩmenya ũhoro wa UDA, ũũ no atwĩrire ũhoro rĩu wa gwĩkĩra thuburia mĩtwe. Mũndũ gwĩtwo Kennedy nguga atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya nĩ twagĩrĩirwo twĩmenyerere mũno na hena ũgwati mũnene mũno, tiga nĩ Njoroge ũrarehe itherũ maũndũ-inĩ maya mothe, hena ũgwati mũnene mũno na ngwenda gũkwĩra ũgwati ũyũ ũmwe nĩ atĩ na ũrĩa ngwĩrire niĩ ndaikia maitho makwa na gabere nĩ nyonaga thĩna mũnene mũno kana ngona maũndũ marĩa makahapeni rũciũ. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo President William rĩ aragĩrire Raila Odinga aramũrehe thirikari-inĩ na andũ ake. Mũndũ gwĩtwo andũ arĩa thaici marahũra mũndũ gwĩtwo Gachagua na thirikari ya William Ruto rĩ nĩ Jeremia Kioni naya magĩkĩraga thuburia mĩtwe. Aya rĩ magĩrĩire kũnyita Gachagua Barue na William Ruto Barue nĩgetha William Ruto agĩtongorie thirikari wega na nĩgetha William Ruto one Mount Kenya yothe thutha wake kana thirikari-inĩ kana aya nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtenganisha. Nĩguo aya matuĩkĩte Raila Odinga ũngĩ tondũ nĩ maingĩrire kũu magĩkundio muma ũtarĩ njĩra, muma ũtarĩ na history-inĩ ya andũ a Mount Kenya tũtirĩ twa behave ũrĩa andũ aya mara behave, tũtirĩ twa behave history-inĩ ya andũ a Mount Kenya, tũtirĩ twaria mĩario ĩrĩa tũraigua ĩkĩario nĩ andũ aya ũmũthĩ ũyũ. History-inĩ ya andũ a Mount Kenya tũĩkaine gũkorwo tũrĩ andũ civilized, andũ maprovidaga leadership, andũ maprovidaga njĩra ĩrĩa ĩkũgerwo nĩ andũ generation na generation iria igoka. Ndio tũtirĩ twakinya haha na nĩkĩo Kamundia ũraigua kiuga atĩrĩrĩ Gachagua ndagũkinya handũ aume thirikari-inĩ na gũtirĩ mũndũ wa Mount Kenya kuma thirikari-inĩ agabuate Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka gwa nginya ndarĩ kĩra maĩ Mount Kenya ithuĩ gũtwĩkĩra atĩ nwanyita rĩu ithuĩ andũ a Mount Kenya tũtingĩkuo na njĩra ĩyo. Number 1 niĩ ona no njokerie President William Ruto ngatho mũno ndĩta chairman wa Gema Youth Council nĩ gũtuoera mũndũ gwĩtwo Moses Kuria akamũiga metha-inĩ ya advisors nĩgetha agerie kwa dandũra kana kũingaingĩhia ũgĩ wa advice ĩrĩa aranyita kuma kũrĩ andũ ake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ona no njokerie President William Ruto ngatho nyingĩ mũno ndĩta chairman wa Gema Youth Council nĩ gũcagũra mũndũ ũgwĩtwo Dennis Itumbi na akamũhe wĩra o thirikari-inĩ ĩyo yake. Ithuĩ andũ a Mount Kenya ona tũtiagĩrĩire gũkorwo tũgĩcomplain thirikari-inĩ ĩno tondũ nginya andũ okorwo nĩ mawaziri okorwo nĩ ma PS Kennedy na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ andũ a Mount Kenya nĩ ithuĩ twĩna andũ arĩa aingĩ thirikari-inĩ ĩno no rĩu rĩ gũtikĩagaga andũ mekwenda gũthũkia gũtiagaga andũ mekwenda tũngiuma thirikari-inĩ tũngĩtiga support William Ruto twĩna mawaziri arĩa aingĩ twĩna ma PS arĩa aingĩ andũ arĩa marapointwo aingĩ nĩ andũ aitũ tũngiuma thirikari-inĩ ĩno tũkauge twaumire thirikari-inĩ nĩ ũndũ wake tukauge tuorire thirikari-inĩ ya William Ruto niki okorwo ni project iria ciekwo Mount Kenya nĩ irathi na mbere okorwo ni thĩinĩ wa timu yake ya advisors economic advisors ake andũ arĩa aingĩ hau timu-inĩ ĩyo nĩ akuma Mount Kenya ũngĩtwĩra tume thirikari-inĩ nĩkĩ no mũhaka na ithuĩ tũgakinya handũ ona tũkenyihio na ithuĩ tũgakiuga tondũ haha nĩ hathi na Gachagua nĩ erĩga kuuga ũguo erĩga kuuga atĩ ona mawaziri maya mothe makĩheanwo nĩ arorire akĩona haha nĩ tũkĩhetwo na ithuĩ haha tũtigane naho nĩgetha hakĩheo mũndũ ũngĩ kuuga tũtigane naho haheo mũndũ ũngĩ nĩ kuuga in other words nĩ twenyihia hau nwanyita ũguo rĩ ithuĩ thirikari ya William Ruto tũtirauma nĩ tũgũsupport William Ruto nginya ndagĩka ya mũico tondũ hau noho harĩa hena mũkũyũ ũrĩa ithuĩ tũngĩringa ume matunda kana ume maĩ andũ aitũ manyue na manyotoke gũtwĩra tũthii kamba-inĩ na gũkũ nĩ gũtũtia ũratũte na icio nĩ ciaca ona itarĩ baseless iria ciĩtagwo na gĩthũngũ baseless ona tũtangĩtinda tũkĩarĩrĩria haha ona ndagĩka ona ĩmwe ithuĩ haha twagĩrĩire kwĩrana atĩrĩrĩ kana twagĩrĩire ona gwĩcirania atĩrĩrĩ andũ aitũ a Mount Kenya rĩ nĩ maiganĩire andũ aitũ a Mount Kenya rĩ nĩ marakena andũ aitũ a Mount Kenya rĩ nĩ mararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ Wanjikũ ũrĩa wĩ Nyandarua Wanjikũ ũrĩa wĩ Nyanyuki Wanjikũ ũrĩa wĩ Narok Wanjikũ ũrĩa wĩ Meru Wanjikũ ũrĩa wĩ Kirinyaga ũguo nĩguo marenda kũigua atĩ thirikari ĩno ĩramateithia atĩa ĩrama benefit atĩa no tũtingĩikara haha ithuĩ twanjie kwĩrwo ona na nĩ mahĩtia manene mũno ithuĩ kwanza gũikara haha niĩ ndĩta chairman wa Gema Youth Council gũikara haha njanjie kwĩragwo nĩ mũndũ atĩ twagĩrĩire kuma thirikari-inĩ ya gatũrore na ũyũ anjia kuuga atĩ na nĩ auga wega mũno Njoroge auga atĩrĩrĩ atĩ William Ruto anjirie gũthungũka immediately after gĩthurano gĩa 2017 na nĩho hau anjirie gwĩtwo tangatanga yarĩ tamu ya mbere ya Uhuru
iyo yari tamu ya mbere ya Uhuru, iyo yari tamu ya keri. Exactly, nikyo ngwirire muini mwega ni amenyaga riria ekuma stage. Mundu mugi hindi ciothe ni agirirwo kumenya haria angiugira ciugo ici na haria angiugira ciugo ici. O to ria njugire ugi ukoragwo wi mbere ya hinya. Ona no twage gukorwo tutiganire thirikari ino. No muhaka twike mathabu maitu tandu ugi. Tumenye haria tugekiro haria tugekiro ona mutumia ni agaga gukenio ni muthuriwe akaga gukenio ni muthuriwe no akauga ngukiriririo hanini tu kana ngukiriri no cio ti urimu ucio ni ugi ni mundu wa kwira gutwira ati na ndacoka ona ndauga atiriri haha ringi na ndauga o ringi oha ndauga William Ruto akiririirie tamu yake ya mbere kuma 2013 nginya 2017 mena William na president enyihitie ta Kanyau na tukuga ari mukigu ni amenyaga kiria aretha tamu ya keri ona njia guthunguka kindu kiria atekire ni gutiga guthunguka tu atatigire guthunguka athire na mbere na guthunguka na guthie makanitha-ini na gwika mahoya make na gwika micemanio yake na gwika tumaundu tutu tungi no William Ruto hatiri handu akinyire agithondeka gakundi na hau uguo gakurumaga Uhuru in fact Uhuru wathondekire gakundi gagutindaga gagithotha William Ruto no William Ruto hatiri handu athondekire gakundi gagutindaga akiruma mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta na muheire thayo nginya ndagika ya mwito na William Ruto nginya umuthi uyu hatire record ingiruto yanonania ati ni ari aruma kana akarugama akagira mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta gitio nginya ndagika yake ya mwico. Okay. No uyu ri Njoroge ni arenda gukaha gwete gutuonithia ati maundu matari na njira maundu matari na kuria mari mundu gwitwo Njoroge arekwo this time akure njuiri nigetha hindi ri gitugiuka haha tukaria maundu ma gutwarithia bururi witu wa andu a Mount Kenya na mbere no tutingeikara haha kwaririria maundu maria matarateithia andu aitu ni anyotu andu aitu ni manyoteire maundu ma bata ni manyoteire kwirwo bururi urete nako ni manyoteire kuigua William Ruto arenda kumekira ati eta president uria macagurire nigetha na ithu tugatara bonga point tugagitara tukuma thirikari-ini na gutiga twaingiria thirikari-ini tutige andu angi makiria tuthie turore nago tuthie na kuriu na tikuingatwo twaingatwo ti bara twahurwo ti kurumwo twarumwo tume ni uturika aya tutingitikira Kennedy ni turathi wega na nigwenda nguthererie ngwire wega atiriri urahana tari ni urera ndira form coalition no ni etinie Gachagua ni etinie Methu hamwe no horo wa coalition ni uthikiririe Kennedy aiga wega hau aiga atiriri niguo kuritie Kamundi Methu araigite na gwa approve ni araigite riu weri ndimenya niki andu a UDA mwakundirio ni Ruto ugire thirikari anga ya Ruto anga na yanga tukutuku coalition ire eroka twari na Kongo Smart umwitete haha MCA wa bodi yake Mwangi Gatundu ngimuriria haha aikarite hau uri Kamundi ngimuria atiriri ngimuria Kongo Smart umuthi uyu Raila ri manginyitana na Ruto na Raila aingire thirikari-ini ri kungithia atia gutingĩhoteteka gira Kennedy ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndeto icio no tũkaririkana Kongo Smart tũrarĩ nake aranjĩra mũnene no wanjĩrire no tũtigacokia kara harĩa twarũmĩirwo rĩngĩ rĩu nawe ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mwĩhaha inyuĩ-rĩ kũngĩkagĩa na coalition tondũ gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ tũrĩ o gũkũ rĩ kũngĩkagĩa na coalition ya Gachagua na Kalonzo rĩ mugeka atia very soon riu njokeria undu njui ni tugetwo haha na ni mwacokia ati kungikagĩa coalition ya Kalonzo na Gachagua na andu aria magakorwo nao na Kioni ugathi ni ndagweta acio ri secretary rwaku kari yes thikiriria ndenda gukuria wega muno ndakuria atiriri tondu ni kioria kiria horirio na ndienda kuruga woria atiriri Kalonzo ri Methu ni erigite Kalonzo ethwo tondu guthondekwo coalition riu ndakuria atiriri oria ndoritie Raila mangikanyitana na Ruto ri gugathia atia ri weta njokeria atiriri tondu ni urakana muno no kaiga utingihoteteka niguo muraiga mangikanyitana ri taria haha redio-ini ino ya kimataifa ithiaga muno na iraiguikana na nio iguru muno oi uhenia Kenya no mere atiriri ati
gugathio na ndirakiona ye mugitigana na Gachagua ugathia atiriri ndienda sokeria sasa ndenda kunengera kihorereni horerai ugori gwakenda ugathia atiriri mundu gwitwo Rigathi angigathondeka urata na Kalonzo moneke makiria nyama na nakuguo kana kunyua cai ni sawa na hau he thayu na hau ni hagirire guthondeka urata tondu na no thondekera urata na Raila na mundu gwitwo Ida Odinga na Babu Owino na hau ni sawa no angigathondeka coalition na mundu gwitwo Kalonzo number 1 Rigathi agagikorwo ena kiama giake agithondekete tondu angigithondeka coalition ye wiki mundu kiumbe no athondekire na kiama giake na number 2 gugakorwo gugithio ithurano either ni cia 2027 kana ni cia 2032 no anyita no muhaka gugagikorwo gwina campaign tondu agagikorwo magithondeka coalition yake nawe ni deputy president no anyita oguo ri okorwo ni urata no uthondekwo na andu manyue cai na no tugacoka no kanjeta nie no ngoka no okorwo ni coalition Gachagua no muhaka number 1 agaikorwo ina kiama giake tondu coalition ndangigithondeke mundu kiumbe number 2 no muhaka gugaikorwo kwina ithurano iragethie na mbere iria itakiuri Njoroge ni ithurano iri kwarona na thirikari iho na Neymar na president uria wiho akiri president utaguraga guoya nginya wa kuheo riu ri ndeto ici ciothe uraturehera ha cia coalition cia thire cia andu ane atukanire ni cia gutweheria okiuria kirio kiurite ni okuritie nikio turatinda tukire tukimenyaga ore tugwetagirwo twiri atiriri mangikanyitana ri mangikanyitana kugathia atiri we wachanga Gachagua korwo na kiama Gachagua ndangietha kiama tondu kiama kia Jubilee kiho ndake proof point yake muhe time alafu riwe msini ni ndakena muno aroria ciuria na style yake na nie ngacokia na style yakwa ndangiforce gucokia na style yake uri arenda riu ri nie ndauga maundu maya meri Gachagua no athondeke urata na athondeke na andu angi uratana na kuu uguo ona mete na marie mburi na manyue cai no angikakinya ni guthondeka coalition number 1 no ni agakorwo ena kiama giake na number 2 gugakorwo kwina ithurano tondu magaikorwo magithondeka coalition ya guthiku na angikorwo ni 2027 magakorwo magithondeka coalition na mundu gwitwo Kalonzo goja na mundu gwitwo Kalonzo hindi yo magakorwo magithondeka 2027 hindi yo na Kalonzo ni sawa magathie njira yao na ithu andu a Mount Kenya ri ni tugaikara thi tumenye kuria tukarora tondu ngene ndina kwira atiri na ndikie na kuga ndikie na kuga atiriri ithu na ndara kwira haha ringi ithu andu a Mount Kenya Wanjiku wa Mount Kenya ndahana Wanjiku wa Nyanza Wanjiku wa Mount Kenya niwe ugaga kuria ekurora auga kuria ekurora ri mundu gwitwo atongoria a Mount Kenya ri magabuata kuria Wanjiku ekurora na nikio ronire Wanjiku wa Mount Kenya tugiuka ithurano cia 2022 ara decide egubuata William Ruto ona akiragwo ni president Uhuru Kenyatta tuguthie kwi Raila ara decide tuguthie kwi William Ruto na nikwa atongoria yothe Mount Kenya marorire uria waregire kurora kuria Wanjiku wa Mirio na Ngwacĩ wa Mount Kenya endaga including ya mundu gwitwo Ngunjiri wa Mbugu na mundu gwitwo Kimunya na Jeremia Kĩonio mathire muci othe tondu Wanjiku wa Mount Kenya niwe ugaga kuri utongoria wa Mount Kenya kurora Wanjiku wa Mount Kenya hindi yo Njoroge horera hanini Njoroge kwenda gukwira atiriri Njoroge niki mutukanirwo guti coalition irathondekwo na ihenya no urata methorendaga deputy president athondeke urata na Kalonzo na acio angi nyoke ngwire atiriri we na Jubilee no yaku abunge arĩa thĩinĩ wa bunge a Jubilee nĩ mokire thirikari-inĩ makoragwo mwena wa thirikari rĩu we na Kĩoni nĩ inyuĩ mũkoragwo gũkũ mũkĩhũra wa bĩbĩ na mũkĩhũra thirikari no thirikari nĩ ĩraruta wĩra na bunge anyu a Jubilee arĩa mathurĩtwo na kura me mwena wa thirikari nyambe ngwĩre ũguo nyone kana nĩ ũkũhona hanini ni uriko mo no tugwetere waimire Jubilee agithie ni mũmbunge ũrĩkũ wa Jubilee ũbingaga maũndũ ma thirikari no othe nĩmokire no kuma Jubilee na cia passport wa no kuma Jubilee guthie UDA ne kumini atia ne kumini no adiclare agite nduri asa yes exactly Njoroge kotari Kenya wina maundu maingĩ mũno Njoroge kai twatũma Raila yeyu atigira Njoroge Mbugi ũngĩndikire ya kuma UDA watho na katiba ni uria ona thimũ-inĩ watho ugĩte no andikire ya kuma UDA wathi Ford Kenya rĩu ũgũtiga gĩtĩ gĩkĩ ũthiĩ ũgethe tigiti
na Ford Kenya na ndä akwä ra andå ane atukanä na ndäguo nä må renda itä Njoroge måkå hä nga tene na måkå yå tene mwä wa mohoro andå arä a tondå nä waya na tå tä kä tå gå rä kä å ria tondå å kä rå wa mohoro rä andå a Jubilee arä a me thä inä wa mbunge rä maingä ra mbunge rä nä manyitithanire na Kenya Kwanza makorwo memwe na thirikari hamwe na president mathia hamwe na president nginya chairperson wa Jubilee uria riu wa kiria maitu akaitwa wa Muranga onokorwo mambire gukirwa nga kwina ciranga wa kimere no kai ni ta oi na kanini kega andu acio thaa icio othe makorwo mwena wako wa thirikari Njoroge inyu mwenja na kadaka orera kioni ri ni ngwihoe tu muri ukwo to ni urefi mwena guo mumenye bururi hari ori na bururi ko rathie bururi wina Ruto ni wara utereba uramunyitirira Rigathi wa Gachagua maracoka maranyitana na bururi wothe haria wothe uri mararathimira Raila giti kia AU na nikio muthu wonire matira haria State House wonire nginya president wa Obasanjo Raila ima State House umako akaguthamitego yothe timetego egukite kuhoerwo kura muria Kamudi kenjire mundu uria atiriri Nairobi iri twina ite igiri ite kimwe ni kia mundu gwitwo Karuri uyu wa Kasarani na ni independent na rutaga wira na thirikari Karauri twina giti kingi gia starehe haki ya mwago kio iro ni mwago uri wa muona press conference ine icio cia kioni ona rito na rimwe tondu riri botige Njoroge reke njari ona ni ndirakiro kia tondu riri andu aya macagũrirwo na Jubilee makinya kũrĩa rĩ nĩ mamenyire atĩrĩrĩ atĩ andũ ao akũrĩa constituency rĩ matirenda o mekĩre thuburia mĩtwe marenda marute wĩra na president nĩgetha constituency ciao cithiĩ na mbere ta constituency iria ingĩ nĩwanyita rĩu rĩ bũrũri ũyũ witũ wa Mount Kenya rĩ twĩna thĩna na thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ andũ arĩa maratwatũrania andå arä a maratwatårania andå arä a marageria kå hana ta mangä tå cokia na thutha tå thiä te na mbere hau tå kinyä te no andå a Mount Kenya no nyita andå matacagå rirwo andå matarä na itio må thä oni ona ndigagwo maragia makiuga atä tondå nä andå matacagå rirwo nä andå matarä kå rä a marä nä andå maingatirwo nä Wanjikå macokaga makarä rä ria u no å cio å ngä maragä rä ria tondå nä maingatirwo rä kamatangä thiä makire mä aka 5 ä tondu ni maregire gucagurwo na makingatwo ri maragia Jeremia Kioni aragia akaria on behalf yao Njoroge uyu ri araria akaria on behalf yao ni ndaru no njue ndejema ni wage mayu mararia makaria on behalf yao tondu ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya na twĩna authority na twĩna ite tũikarĩire rĩ onokorwo ti cia gũthurwo kana cia mĩcara rĩ mũndũ ta Jeremia Kioni ndarĩ nginya ti chairman nginya wa kĩama gĩa self help group titia mani nginya wa group o yothe no mundu akaruga akarogota maratathi na guku guo akona ati tondu ena tofisiri nini uguo ekage press conference yo muthenya ngwenda gukwira atiriri andu aitu a Mount Kenya me thirikari-ini na nginya Njoroge uyu thirikari-ini tondu riri hiti icio iramareana guku ri areta kuimburia kamateithie tondu ona ni auga haha uguo riu kiria andu aya mareka ni atiriri maingirire kwa ODM makioya mahiga mothe magikira muhuko makiruta andu a na guku ruguru muhuko magikira mahiga mau mothe mihuko yao nikio rona marituhirwo ni muturire o tondu mahiga mariona mo mihuko riu andu a ODM mahuthari makiingira thirikari-ini nwanyita aya magitigwo nio makuite mirigo ya ngoma tondu riu ri mirigo yo yothe uraigua ndeto ici matuhuma ya mothe uraigua Njoroge akiaria ni matuhuma tari na njira ni sawa tuthimuriki hanini kujera ria ndari thirikari-ini tuthimuriki hanini ndaire thirikari-ini kana ndari ku
Niwe na matimenya guthiaga atia na ngoro ndo umwe yes research ya kwera wanyonire mathibitari ma mothe manene matiandika ndagitari permanent matikona ndagitari wa mandikite Kamukuji meka kindu gitagwo okorwo wewe ndagitari wa ngoro consultation yaku ni cigana tuge ni 3,000 we 1,000 niyo yaku icigire cia thibitari kuko atire ndithie tukagorania na mwizo wa muri tiri ndakuriha ungire consultation fee yaku mbeca iria mwitu igwithanitie nawe kuko ni atire handu ndia gutire atinio pension yaku atire handu ndia atinio sita deduction atire handu ndero ni gukuriha na wathi guthondeka na kungi na Kennedy Mwagi. Hallelujah, good morning, karibu sana Liruka Ngai nĩ mwega na nĩkĩo atũringaringa twarahuka twathe mũthenya ũyũ twarĩrie na tũrekererie kiugo kĩa Ngai nĩguo twarie na Ngai tũmwĩre ũrĩa mũthenya ũyũ tũngĩenda ũikare. Kĩndirikanagie rũcinĩ o rũcinĩ ũrĩa wĩ mũtugi. Maandĩko matwĩraga atĩ nĩ wega gwatha mũthenya. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Liruka na Dr. Njoroge. Moko maku nĩ marathime, wĩra waku nĩ mũrathime, ũkiumagara no gĩcoka, ũriumagaraga no gacoka ũrĩ mũrathime, tondũ rũcinĩ rwaku nĩ warwambĩrĩria na Ngai. Liruka na Dr. Njoroge, Monday kinya Friday, thaa 10 rũcinĩ o kinya thinacara. Liruka Ore vitano imagara, ihoya ũndathimĩre. Kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩria na Ngai nĩ kĩgacagĩra. Liruka na Dr. Njoroge. On your marks, get set, go! Jagua kikapu gĩkĩ nĩ gĩkabu gĩkuĩte mbeca gĩkaiyũra ki. Wĩra waku no gũikia guoko ũgacomora kĩhũba gĩaku kĩa manoti. Atĩa oya thimũ o rĩu hũra *292. Thengio ndagĩka ikũmi na ĩmwe nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ha *292# Nĩ twarĩkia ũhoro ũcio wa siasa rĩu. Twathiĩ mũcigana ona nĩ mwacira wega mũno na no mũrũ inyuĩ wega ndona. No nĩ tũkũnyitĩrĩra Njoroge tondũ he mũndũ woka Facebook retwo Kagwa Gĩkeno atwĩra mũndũ ũyũ nĩ orphan waliachwa bila kiongozi sasa wanagangania Gachagua. Nĩ ndakena mũno tondũ ndikũmenyaga nĩkĩ kĩratũma akoe na marũrũ nĩ ndaigua nĩ orphan nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Tondũ mwana mũkuĩre tũngĩaga kũmũnyitĩrĩra tũkũhĩtia no tũgwĩka nĩ tũkũmwĩka kĩrĩa masaji ũguo ma meciria therapy nginya maingĩre raini mahone moke maingĩre thirikari-inĩ tũthira mũtaratara mwega tondũ kũu kũngĩnja Njoroge mũtingĩhota gũikara wega nĩkĩo mwĩna matũhũ maingĩ ũũ. Twathiĩ mũcigana ona UDA nĩyo ĩhĩte no twoe UDA kwĩna mbũ ona tarĩu wa mona ũguo maragĩkwĩra nĩ atukanire. Reke twathiĩ mũcigana ona tuone kana si sawa. Hai Moroto FM. Moroto. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũndũ kwega biũ. Magwĩtaga atĩa na wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Gatundu South. Andũ a gwĩta Mũkinyi. Good. Ĩtagwo Ngure. Karibu sana. Rĩu athuri acio ambao mageithie biũ. Mageithĩka.
he muthuri uraria hau na ngarigo riu nĩ mũgĩkũyũ rĩ na araria rũthiomi rũrũ rĩ nĩraigua tũtige kũhũra andũ aitũ rĩu nĩ araria kaiga atĩrĩrĩ Uhuru rĩ nĩ athondekire njama ya kũruma Ruto rĩu tondũ nĩo maraba Uhuru nĩ tũraririkana mbũri ciake cikĩiywo icio ciabangĩtwo nĩ ya kũiywo. Okay, thengio nĩ kĩrĩa kĩega kĩu kĩrekerio Wachira sawa twe thimũ ĩngĩ ahe Moroto FM Aro Moroto FM kwerwo atĩa utina mũndũ gwĩtwo Kennedy wĩ mwena ũrĩkũ na magwĩtaga atĩa Mimi ndĩtagwo Johana Rito kuma Kennedy kwa Edward Kennedy karibu sana gũkũ no tha rĩu rĩ teithĩria thuri acio gũkũ rĩu ngwenda nĩtũrekera nyuma nakĩo rĩ na thĩinĩ wa Gĩkũyũ rĩ niĩ nĩngwenda manjokerie atĩrĩrĩ rĩrĩ tũgaikara thĩ ũrũmwe na tweherie ũteti na tweherie maũndũ mothe tũtikwenda kũmenya kana nĩ wacagũrwo kana ndwacagũrirwo twarie kĩmwe. Okay, thengio mũno githenya kũrĩa kwa Edward muthuri tikoge thengio very much okare mwena wa Ndũhũ asante sana Dedan Mũkongi weke na Ngobu kai andũ aya a UDA maheirwo kĩ matindaga makeina Ruto na ndarĩ ũndũ aratwĩkĩra ũcio etagwo Dedan kuma kĩna Ngobu. My name is As Kikuyu. Betray me on Kalonzo, so even my vote betrayal. Wewe niwandikite gari udathoma ati oiga my name as Kikuyu wetia guthekerera ndwe. Hai Moroto FM Kennedy oyo kero modale arakoma kuma Konyo Mathira Karatina karibu sana. Rĩu nĩ twakĩigua kĩbindi kĩu na no twakĩigua ũrĩa andũ acio magũkĩaria na angĩkorwo ũcio nĩguo mũtũrĩre wa tũgũtũra rĩ na ũhoro wa kũiga ũhoro wa Mount Kenya region rĩ niĩ no ngorwo ndĩna kĩeha tondũ he mũthuri ũrĩa hau ũretwo Njoroge nĩ arekagia andũ arĩa angĩ maragia tondũ harĩa arathiĩ kũhutithia ararũgarũga akarũga hakuhĩ ya fiti 10 akinya igũrũ ũhoro ũyũ wa deputy president rĩ nĩ matiga gũtinda makĩmũiga magego-inĩ nĩ marekwo atongorie na tuwe niwe deputy president of the Republic of Kenya. Thank you muno Kiromo kuma Konyo Mathira. Lilian Embasha asante sana wekora Simaman, thank you. Joyce Kim, thank you very much. Olivia Kefas asante sana, thank you. Ndakuona hai Moroto FM we mwega. Aya thank you muda gwitwo kure mwena wa Mwea Gathigiriri. Thank you muno kuno Moroto FM asante sana. Munene Murasta Auta Kanyamba Moshi Base Runyejes. Thank you ndakena muno. Hai Moroto FM we mwega. Hai hello yes kwero ati kena kauru anelira hanini tukuigwe ketagwa Njoroge Kanan kumako kuma Kafuku Limuru Limuru ihoru rĩakwa nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũrakwĩra tũthi gwĩkio nĩrĩ tũthi gwĩ Kalonzo rĩ tũthi kwĩna mona kũrĩ aya meka andũ ya thirikari rĩ na twathurire kana tũthuraga mũndũ nĩguo tuone barabara tuone maĩ tuone cukuru tondũ ithuothe tũtingĩhota gũikarĩra gĩtĩ kĩa MP kana ũrĩa wĩ ũtongoria-inĩ nĩkĩ tũrathiĩ kuoya kũrĩ arĩa na gũtirĩ kĩndũ matũnengerete na ithuĩ tũrenda akoni matũra maitũ rĩ makorwo magĩthiĩ na mbere wega nĩ ũndũ wa igoti ta rĩrĩa tũrĩhaga na matiga gũtuonia atĩ tikamendete Gĩkũyũ mũno rĩrĩa menja ya thirikari no maingĩra ho rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ mekaga. Thank you muno ndanyita point yaku. Thank you muno muthuri mũrĩa gwĩtwo John G wa Bagaria. Thank you muno nĩ ndakuona ndĩkore mwena wa Girigiri town. Thank you karibu sana twĩ hamwe muno Kennedy iria thuri acio muno
Negi muno manandika messages na ngamucokeria ngatho cia munyo muno twendi mucia mwici cigana igiri. Hai Moroto FM. Halo, Mr. Kennedy. Oyo. Ndiagicukena muno ni gukuigua. Karibu sana. Niciaigua ira ati ndikiri ha kigumo gacoco Kigumo kwero atia? Kigumo no thayo muingi. Eni. Karibu. Ruria cio ni maracira wega muno Ani kiuria kiria ngukiuria ri. Ana undu uria ndakiigua bata ni kuigua ati Rigathi ri. No marianire metha imwe na Kalonzo. O matingikorwo magithondeka kiama gia uregani. Eni. Thengi muno werori uhoro wake makayongereirwo athoni haria muico. Ndatigire aretwo tikurakara tiga kuongerera tikurakara aretwo Kirisimo Ngai Akamba wa Macadamia from Ruiru Dani. Ucio hana we mwega Kwa muno Kennedy. Karibu sana. Wewe ni kimuna demo na Kitengera kwero atia? Wewe kwa muno. Karibu sana. Wewe ndio kama hiyo maundu macio mundu ena muno mega no ndo mautikena tukura tunyitane tupate kitu kimwe. Thengi muno githene gitengera aroiga kila mtu akona maoni tofauti na ni mzuri no mautikenya mwingi atia tunyitane kene rikwero atia ireka muno no geithie athuri acio muno andu acio akio ni mekwenda mahil bado wanakuanga na ile scars na uchungu juu alishindwa hata wanakuanga hidi guthomo gwadikite agite gato gatarikega. Hai Moroto FM. Hello. Mwega. Ndimwega muno Kennedy. Magwitaga atia? Majita Braga akijua. Kuma kula konyo gwakwa Kiromo. Kula konyo Karatina. Mathira. Karibu sana. Kaguturaga Jubilee Kennedy. Utituraga? Jubilee turaga we. Kugwa ri. Irajogia athie kahora. Okay. Thank you muno. Ni mwaharaganire ni gwaroiga ini short. Ndogiuga ati ni maoni mamu Kenya. Wero thi kahora. Hai Moroto FM. Wangi. Umara. Kwega muno wa mapepa kuma Kagumo Kirinyaga kwero atia? Mutokoru. Kwina mbura. Kwina mbura Reke kiure. Tukigeria Moroto. Ndio athuri acio. Magireka. Ndemera kurere. Tukurie tuturaga. Na reke nginya Mũgĩkũyũ agaũkanire arĩa kuma amwena wa rũĩ rwa Sania. Nginya ma rũgongo. Okay. Thank you. Thengi muno munyire mundu gwitwo wa mapepa wa mapepa akoragwo kure mwena wa Kirinyaga Central kunde gwitagwo Kagumo. Hai Moroto FM. Okuwa pa munyire ucio. Munyire wa ya karibu sana. Athuri. Dayo forori. Reuri. Nikire kwa nige Kennedy. Na athuri acio majokerie. Tukoretwo twi thirikari ri hinde nene muno. Ni tuonaga ti hindi turakirwo ati aria meguka gututeithia. Na tondu tukoretwo twi giti-ini uguo na tukoretwo twikire tuteithikite na Kennedy. Haya undu ucio ngiri. Ni turone ta rumero rogana ya Gen Z. Irari kuni rokite. Kure Mathira turone ni kukurehereirie muno. Ni kukwenda giti kia munini wa deputy president. Handu hamabe makenere kindu kiria mena kio ri marathi kururungana ugu ni kuona ni matiganire nginya me thirikari-ini. Undu ucio ngiri wa muico ri andu itu ithira maheo tondu mayu ni kumathira andu itu tuonene maramathira akio ni matie gutinda magitwira tondu mari thirikari-ini ni andu igana mahangeire thirikari-ini kana makengera na kitu wira uguo matigite ri goka gwika ni njokario kiuria kiu ni athuri acio. Thengi muno munyire wa ya nitwakinya hau mathane mathira biu karata thimu ya muico peke yake nigetha o mundu rageke cigana imwe turikirerie githitiguo. Hai Moroto FM. Yes. Kwero atia? Gutire na uru. Magwitaga atia? Majitaga Milika wa Jacaranda. Jacaranda, karibu sana Milika Njoroge.
Kĩũria gĩakwa no gĩkĩ. Yes. Jubilee no ĩtũire. Okay. Gwĩciria Jubilee matũcokerie kana Jubilee no ĩtũire. Kwa Macerani kwĩna UDA? Mũno. Oh. Sawa, wera ũkonfirm ũhoro ũcio. Tondũ rĩu ngwĩciria wĩ mwega. Hi. Hello. Hi. Hi tu. Yes, kwero atia. Gũtirĩ na ũru. Magwĩtaga atia? Manjĩtaga Wanjeri kuma Ndagũrĩti. Ndagũrĩti kwero atia? Ndagũrĩti nĩ kwega biũ ndĩigua ciira ũrĩa hũmĩte. Ahũmĩte kũhũma. Ti kũhũma. Kũhũna. Nĩ kũhũna. Ĩni. Wacira ũyũ wa kwanyu na kũu kwanyu. Ndĩmũhata macungwa biũ. Okay. Ingĩenda kwarĩria andũ acio mewĩtaga Jubilee yambirio biũ kwĩkĩhorokera. Na nĩo mamĩhorokeririe. Nĩ gũtua ũrĩa marĩ ũngĩ na nĩ gũkiuga makoragwo marĩ akĩrĩ. Rĩu ithuĩ matuoyaga mendaga matuo tũkĩige tao. Na mũno mũno Njoroge ũcio na Kĩoni. Na nĩ Gĩkũyũ. Na metire ndũrĩrĩ. Omere mekanyire. Thengiũ mũno Njoroge mwero mwĩkanyire mwĩna mũhecimu wa Kĩoni. Tũtiracokia tondũ gũtirĩ na time. No gũtho kuga ũhoro, no kuga ũhoro. Hi Moroto FM. Aya. Tukinye hau Njenga kana tuoya mũico nĩ ũndũ wa Bicius. Hi Moroto FM. Ke gwĩciria ciatuĩka so much engaged. Andũ nĩ mahũra mũno. O rĩu rĩ gwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Hi Moroto FM. Hello. Tena Timothy. Wega mũno. Timothy wa Gĩtengera. Atĩ kĩ? Timothy wa Gĩtengera. Gĩtengera kwĩrote Mr. Mwangi. Gĩtengera gũtĩra ruga thayũ. Very nice. Niĩ. Vile tuko kutendea na kama mzamaki wa Kenya. Matogora Jubilee. Andũ matogora Jubilee Acha no matogora tondũ nĩ mendagia nginya rũrĩrĩ. Matia Sawa, thank you very much. Na rĩrĩa wĩrĩga haha nĩ watũrire tikiti cianyu cia 2027 ciothe nĩ mwendirie ci ithurano. Waririkana no watũrire nĩ mwendirie ciothe nginya gũtirĩ na vacant. Hi Moroto FM. Hello Kennedy. Ũyũ. Kĩrĩ mwega. Wega biũ. Iria athuri acio mere atĩrĩrĩ. Nĩ kuma aingatwo na kũrĩa rũgũrũ rĩ. Haha nĩ rĩu gũtoka gũthũkia. Na gũkorwo mũndũ ũrĩa ũthũkagia ũhoro wa kĩama kĩu kĩa Jubilee nĩ kĩngĩarĩ ho. No mũndũ ũrĩa warehire thĩna nĩ Kĩoni. Tondũ Kĩoni onaga bũrũri wothe tarĩ wake na nĩkĩo Kĩoni agire handũ ha gũikaraga nĩ ũndũ wa gũtinda agĩtangatangaga. Ũguo wĩra Njoge atĩrĩrĩ. Jubilee onake atangatanga atige kwarĩria ũhoro wa Jubilee. Thengiũ mũno mũthuri, tarĩkia ũhoro wa thimũ, tarĩkĩria hau. Wacira, maũndũ maku nĩ ũrabanga Saturday? Nĩ Saturday ĩno? Taririkania andũ. Ũcoke ũtwĩre kĩrĩa ũrabatara. Nĩ kĩna kĩ? Kwĩna irio kĩ? I mean nĩ irio tu cia kawaida, andũ manonĩte irio cia kawaida, moke tũhe akũrũ matũrathime ithuĩ twĩtũrĩre mĩtũrĩre mĩega. Nĩ andũ akũrũ? Nĩ andũ akũrũ maraheo irio. Mĩaka igana ũguo? Kuma mĩaka nĩgetha rĩrĩ kũrĩ na andũ marathikĩrĩria mangĩkorwo na nguo kuma 60 gũthiĩ na igũrũ. Nguo, thabuni, itiguo tissues, indo icio, maguta ma kũruga. Na it's a good idea gũteithia aciari acio. Koguo thikĩrĩria arĩa marathikĩrĩria mũno gĩkorwo na kaũndũ angĩnyitana kwa itemi nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau. Indo ciothe cia andũ akũrũ onokorwo no waru kana kabici, of course, mboco, mbembe matikũrĩa naga mathire gĩthĩi, mboco, mũtu, indo icio ciothe nginya mũcere, ndengũ, indo icio ciothe tũmahe twĩgaĩre kĩrathimo tondũ thaa ici ti cia cakũri. Ũguo tũkũmahe kuma ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũrahe akũrũ 300 irio Saturday ĩno kũrĩa Ndagũrĩti. Na ũnjĩtĩkĩrie tu njuge atĩ nĩ thengiũ mũno kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Dennis Wawero tondũ hĩndĩ ĩrĩa twamũ-approachire ona atarĩ mũcagũre ona agũire nĩaugire nĩ akanyitĩrĩra akũrũ acio. Na mũthuri ũgwĩtwo minority leader wa Nairobi County wĩtagwo Anthony Kĩrago Bishop, onake ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra akũrũ a Ndagũrĩti.
ngona mundu gwitwo engineer Chege ndimucokerie ngatho muno athuri acio ni undu wa gwitikira kuga ati ithui ni tugwitikira ucokaniriria kurwa acio tuke tumahe gia kuria marie na maigwe ni maiganira na mainuke na irio na nigetha no tukinya kurotiri mundu wa ndaguriti right ni tukahe akuru othe ni tukamahe ti uguo to ria magenda go support mundu othe no support mundu othe no support kirathimo kiauma kanua ka muciari ri githia kuri tari kuri mundu agikoro na riri na gikombe kimwe kia ndengu 50 bob igana rimwe 670 gitego MC Kamudi kana guthiaga atia uguo guthiaga ni tigitego aria marathikiriria at least tunyitite mita team ka mukunji ona twagorwo kono no ndenguri kana kamucere kiro imwe ri kuri mundu akaheo igateithia ona kana gitunguru kindu giothe gia kuruka kana kuhuthira kihuthagirwo muno ni aciari miaka kuma 60 guthi na iguru 60 kwambata na iguru tumanyitirire nigetha tukorwo turi hamwe na tugakorwo nginya na muthuri ugwitwo wa Kristi muthuri tutite akuma kuria ndaguriti na mungigetikira gukona inyu no tugacokia tuli uratwita twina njenga no nginya twita wega ndakimwira mungigetikira wega nikio wewe gutwita wega ndi uranyita nitha twikare turi ucoro no twitwo ni muthuri uyu ri twikare kwira thutha turenda harehe na mugeka mugeka gura ndaguriti gutire mugeka no tukaiga nyeki tutuana ku kienda anyway it was on a light note mundu akenda go support uhoro uyu mwina namba ya thimu kana mureka atia twina namba ya thimu at least ono kono ga 50 tari umiri kajoro ke wacha karada thijo ne wikia kindu kanyamu kanini gatumia tondu kiagigurira atumia twina namba ya thimu mahe na bota mutana ni mituki utana ri ni mituki 0769 Kenya rike haho go 0769 804 804 103 103 0769 804 103 iguthoma atia iguthoma Joseph Wangui niwe guthoma 0769 804 103 alright mugitegera guka tunyitirire aciari itu tondu kirathimo ni gwethwo gietha no eta Njoroge mena kamu Njoroge ni ndimetire orire njambiririe magoka tunyitanire tondu kirathimo ni gwethwo giethagwo rekei twethe Njoroge mungiona kathie mugathie munyitirire muthuri uyu ugoka na uthi Jubilee wethe mitu uke mitu ni makarira thank you oguo ni tugoka na wega tondu kuite Jubilee ndetuire na ndaigua iga tuthie tuke nayo Jubilee egwaria gwitu turi andu atana ni muwe Uhuru ni mundu mutana na Uhuru ni wa Jubilee na nyambe njuge Jubilee ni tuire we uraiga ndetuire we niwe waumire ugithie tore ungiuma kwa muthuri waku kana uria waimire kwa muthuri waku na waima wagithie ri twe ni gwagiukirie ungi na ndona ta muci ucio tuire koguo Jubilee ni tuire na iko imara no wega muno ni gutwita fraternity ya Jubilee very soon ona itathiite ni kugeria uria tuguthii hau thutha wa hama na ni njokie ngatho ni undu wa kunjita Kennedy na twariririe horo uyu twarie tuhiganie bururi na utwitage kaingi nigetha tugathie na mbere uteti nduri thu uteti ni mwega na kungigathie wega thutha-ini twagikenera matunda turi ithuothe kiugo kiria kiario haha ri ndaigua andu maraiga ati Mount Kenya inyitane na nikio turaiga ithuĩ nĩ tũkũnyitana inyuĩ mwathire mũcoke inyuĩ mwathire UDA mũcoke Jubilee tũnyitane mũtigane na UDA thiĩ Rift Valley kwao rĩu Jubilee tũnyitane na othe a Mount Kenya nĩgetha tũikare handũ hamwe koguo Ngai amũrathime ngeithie andũ akwa othe arĩa manjũĩ handũ marũma wodi ya Kahawa West ndĩmũgeithie mũno na njuge no tũroka twina kariko muranjirire na ndireciria horo ucio ngwaria na athuri hana ndiramene guguikara wega mau mangiri me ground ri maureke tutigire aria mekuo marute tondu mucara mundu akarigwo na wira uria arutite okay thank you very much thank you muno Njoroge thegere kurehe mwana muthuri uyu ni egutwira kana okay ugithanie nigetha MC ariki mwena ucio Njoroge ni wara komenta oi thank you muno na ithuĩ tũheaga andũ othe chance gũka mũkũnji
Riu young leaders tondu aya ni orona magatika MPs arucio yo thikinyi noyo minister wa ICT. Thank you muno nĩ tondũ wa chance ĩno amba njuge nĩ thank you muno twathikiria direct manjega na ngeithi andũ akorwo gwitũ ithanga ndĩmere twĩ hamwe mũno anjĩre heana kĩa mũbira tũrarĩtie na ũhoro wa uniform Mugumo FC mbere maũndũ macio no ndĩrabanga na nĩ tũgũbanga nĩgetha hote kũhe uniform icio njoke njĩre aikaria harĩa Gacagi mũranjĩte mũrenda matawa ma bara nĩngũgeria kwaria na 1 2 na rũciũ tũkũruta njoke njuge nĩ thengiũ mũno tondũ wa mũtumia harĩa haitũ harĩa tagwo mũnini tũrarĩtie nake nĩ ngathi kanitha mũthenya wa Sunday na indo ndemagũrĩre ũndũ ũcio no ndĩrabanga ndoka no ngamwĩra nĩ ndĩroka. Yes, thank you. Njoke njuge nĩ thengiũ ingĩre ndereti hanini gĩthiĩ gũthira ire Mr. Wachira nika support na mbere ya mutu kugura gwitũ ithanga tũrĩ andũ atana kana ira ngaka ya gwitũ mo that is true litogoka actually sawa naenda gukaga guku ona mwana kio uyu wetagwo Jenga producer nowe tire ya Kamudi riu no arabanga maundu riu niwe munene wakwa riu ngenda guka ri mubangane nake gitiguo ni thengio muno muthuri ni ndakena mundu gwitwo Kennedy he kaundu nguriganirwo he muthuri umwe ingiuma haitacokeirie ngatho nĩ kũhĩtia ũgwĩtwo Dennis Itumbi nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ anyitĩrĩire anake a president na akanyitĩrĩra jeshi ya president na tũkũmũhoya Ngai ethiĩ na mbere kwenderea ũguo nĩ tondũ thirikari na andũ aitũ nĩ mara notice effort yake ya gũcokanĩrĩria anake arĩa macapota president. Aya othe me hatũ nĩ anake erĩ matware masanitize keithe ndũiguire Kamudi akiuga heo mbeca cia kũrũ matware kũrĩ Dennis oka matware kwĩ Dennis ona mwanake ũyũ ona ũyũ Jenga rĩu aya no Kamudi rĩu nĩ aheo cia kũrũ nĩ Njoroge Njoroge aheo cia kũrũ aya matware mesa matware kũrĩ Itumbi thaa ici wĩra araheirwo rĩ nirabatara nirabatara rĩrĩ special project nirabatara rĩrĩ no ambire ahonoke nirabatara andũ aingĩ mũno macinani we nĩ ũyũ guo akũmarĩria gĩtugo musika Mudi na yothe nĩ thirikari na nĩ njĩra yathikĩrĩria gĩtheke mũno mũhecimu Dennis Itumbi thengio mũno Dennis Itumbi nĩ ũndũ wa kũtũnyitĩrĩra na kũnyitĩra thirikari ya William Ruto. Awesome. Thengio mũno Kennedy ndacokia ngatho ona nĩ mwariko na nĩ twakoya twagĩcira na no gwakĩagĩra ni undu engiuga tondu riu ndwara guthi turathiĩ nĩ njĩre andũ acio marauga tũnyitane tutira thĩna ithuĩ tũkũnyitana na kĩrĩ magetira thĩna no ngwaria ingĩarĩria atongoria aitũ ambunge arĩa mathurĩtwo arĩa matarĩ athure manyihie ũrugarĩ wa siasa tondũ no gwitũ kĩrĩma-inĩ ũrĩ twĩnyihie tũrutĩrwo wĩra twĩthwara Rigathĩ wa Gachagua maũndũ magĩrĩre njoke ngĩgeithie maitũ wa Njirũ arĩa kũrĩa Gĩtugĩ Mathioya na nĩ ndĩrakena tondũ kũndũ kwendwo Irũngũ wa Kang'ata no aruta wĩra na gwitũ gũkũ nakuo ngĩkĩrĩ Kĩambu no aigua ha gate-inĩ ya kũingĩra kĩrĩma ha Gĩthũrai-inĩ gate rĩu na ndoka kanjũragia kana gate no njega no gate no yanyu MC Kamudi rĩ ĩno mwanjire gwĩkĩra nginya gũtigathio State House na nĩ kũragĩthirwo rĩ nĩ gate ya mũthemba ũrĩkũ rĩu nĩ ndĩ wa gate-inĩ ya gwathi kĩrĩma Gĩthũrai na State House nĩ kwega na nĩ wega twĩtĩkagĩra maũndũ ũrĩa mahana Kennedy tondũ rĩu gĩkũhiũha ngwatĩrwo rĩ kĩihũragira kĩrĩa kĩahana na rĩu nĩ kwega tondu hatirĩ ũndũ ũngĩ na andũ acio marahĩirwo wĩra maturutĩre wĩra wega ithuĩ bata nĩ gũkorwo mũndũ ũraheo wĩra nĩ Mũkenya na mũndũ wa kĩrĩma Wanjikwa Mount Kenya ndakwĩra njokere ngĩthi kumĩra nĩ rĩera rĩega arenda rĩera rĩega rĩa thayũ rĩa kũruta biacara ahote gũthũkũmĩra ciana o ũguo tu na maũndũ mangĩ arenda wetha tũkũreherwo ũũ wetha nĩ Njoho gũtwenjera mahiga ma goro wetha cooperative tũgũtongorio nĩ ũrĩa nĩ Oparanya mbeca tũgũbangĩrwo nĩ Mbadi bata nĩ maturutĩre wĩra mwega ithuĩ tũthira thĩna ona moka thirikari-inĩ ona Raila tũcokia ngatho nĩ wega mũno ona hĩndĩ ĩngĩ watwara tũgoka no hoe Ngai tũgĩũka ofani ĩno ĩgakorwo at least ĩtĩkĩrĩte nĩ ngũhoya tũkũgeria mũno tondũ twaragia na kĩrathimo maũndũ maigĩa tũgacemania nĩ tũgwĩra tũmwĩke therapy na nĩ ekwagira. Thank you. Twacokia ngatho nĩ ũndũ wa kandicaina mũno. Ngũmũgeithia mũno. No arendia chats kũrĩa ũguo town. No twendia chats na nĩ ndakwĩrĩtwo twambirie kwendia rangi.
Warstone angi mwega muno na icio no twendagia tondu ithuĩ twendaga wĩra ũingĩhe anake moke arĩa matarĩ na mawĩra magatũonganĩrĩria wĩra twĩ anake marathi kũhaka marangi twĩ anake maratinangia ici icio magĩohaga na twĩ anake marathondeka chati cia gũcuria nyũmba na rĩu wa thukuru yahingũrwo no nginya ciana ciũke igũrwo chati cia CBC na tũgakena mũno na Kennedy nĩ wega ngwĩre message nĩ iroka haci ũhoro wa Gĩthũrai nĩ wega ũtherie ũhoro wa Gĩthũrai na nĩ wega kwaria na twĩ mathaa mene onokorwo nĩ ndagĩka ĩmwe ũtherie ũhoro wa Gĩthũrai tondũ no maraiga signature nĩ makarokera rĩu ndiĩ ũkũmate cia Gĩthũrai nĩ ngũkĩrĩo tondũ ũcio nĩcio ũrĩa ũrenda mũno Gĩthũrai gũtira thĩna na nĩ ngwĩra makanika tu ndĩmaiguithie makanika Gĩthũrai gĩa 45 na andũ acio othe a biacara kuu barabara tũtikambie kaũndũ kangĩtũma tuone thĩna MCA thikũ ici mĩaka ĩno atigarĩte tatũ rĩ reke tũmũsupport moke twarie tũrũgũmie maũndũ macio na tũcoke tũrũgũmĩra andũ acio matikaingatwo garage mathi na mbere na wĩra na tafadhali no ndĩmathaithe mũno na nĩ ngũka kwĩ tũkwaria tũcire MCA nĩ ngũmwetha na andũ ake nĩ ngũmetha tũcire na andũ othe rĩu maratongoria kũndũ kũu tũcire nĩgetha rĩrĩ maũndũ tingĩenda twambie rĩu mathĩna Gĩthũrai mwĩki ward atĩ tuge atĩ tũkwambia kũ impeach MCA nĩ tene mũno reke arĩkie wĩra ũrĩa tũgwĩka tũkũgeria tuonera magĩta na gavana wega nĩgetha wĩra ũrutĩke tondũ ndake gavana nĩ arakĩruta wĩra na niĩ no njuge ũhoro wa he andũ tũtanahutia ũhoro wa my impeachment niĩ no nyende njĩre andũ aitũ a Kĩrĩma o ũguo ndaigua thimũ mũkĩhũra haha twendane nĩ tũtigei kũhũra atongoria arĩa mekuo kagui karĩa karathiĩ gũkũga nĩko karagũthwo mũno Waititũ nĩ atindaga akiuga ũndũ ũcio koguo tũrore ũhoro wa kũ-impeach andũ aitũ no mũndũ aga kũruta wĩra ona gũtuĩka rĩu ningĩ nĩ haritũ nĩ raithi mũno kũruta president gũkĩra nginya kũruta MCA nĩ raithi mũno kũruta governor gũkĩra kũruta MP koguo tũnyitane na niĩ njuge ni ũhoro wa UDA hihi hatangĩkorwo hena ũnyitanĩri tũngĩnyitanĩra no nĩ UDA kũndeithia no ngwĩre tu very frank wĩra Itumbĩ niĩ ndakagerie kũndeithia na niĩ indo ciao ndihutagia na njaragia matondũ niĩ ndiamathurire kũrĩa kĩndũ kĩao rĩ kũrĩa kĩndũ kĩa Ruto ngũkorwo ngĩhĩtia tondũ baba ekuo twĩna Uhuru wa Kenyatta na mũndũ etaga ithe mũndũ wa mũciarire koguo mimi niko na baba na niko na Uhuru Muigai Kenyatta maũndũ nĩ mega bũrũri nĩ mwega na mũmĩrĩrie heho o ta ũrĩa mwerwo nĩ andũ a UDA tikwega nĩ thengio Kennedy nĩ ũndũ wa gũtwĩtaga gũkũ tũkaranĩria na tũkahota kwĩra andũ aitũ maũndũ mega twacokia ngatho mũno na mũthikĩrĩria witũ nĩ twacokia ngatho mũno tondũ wa support ĩrĩa mũtũheaga hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte haha Ngai wa muoyo mũrathime rwĩmbo no twĩkĩrĩre rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ ruo rwakwa nĩ rũmĩrĩ makagutirĩ na taini gũtirĩ na taini ndũgĩtũhutĩria kĩhuko kĩmwe tu tondũ ruo rwa UDA nĩ rumĩru makĩrĩra ũrĩa matiganĩirie rwa mamu wĩtagwo atĩa hũra rwa ndemethi rĩu rĩ ĩno ĩ mũkĩrathimwo na thengi mũno acio othe marasupport nginya wacira thengi mũno ta Amiru Njoroge namba nĩ watwĩra nĩ 07 804 103 mũrathimo mũno Caution Records Dokana otaitora ukiuga nĩ
ikeno jigwirana jokia wakuna ikeno Mesiria makomatherie tweruye kirikaniro ruguro mathagu maku ruguro mathagu maku umemerekia mufashirire Kennedy Mwangi Moroto Love